ucio no akorwo niwe Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda kigeria muno wangu apasenga na Mary Hector ona aria ngi ngithondera mundu gwitwo Mwaskadere na ngona mundu yahora njire gwitwo Larry na ndiramuona inyuothe kuria gwa TikTok tugithio na mbere na gukorwo tukinyitanira mundu gwitwo Mwangi Jackson nigetha tuhote gukorwo tukiona muhotani ucio ri tukumwita una ni wega ngwirire kuria guothe ungiruta hotani na ndio kandi wigirite kuria gwa patapata.com guo kwina mweke wa gukenera mithako ngurani ya nenda-ini na no wihotanire mbeca na sekondi nini tu ingirori wiyandikithie uheo bonus ya ginyagia excuse me ukuhea bonus ya ginyagia 200% ere ni bonus ya kunyita ugeni waigirira rita ria kuria mbere Aikon wendete gutwarithia gatege riu ni ihinda ria kuria ukenera vieta ukibaibagia wallet yaku patapata.com thaka utuike muhotani muthako utimwagiriru kuri mundu takinyitie miaka 18 patapata nijitikirie ne gatravel BCLB license number ni 447 etwe hamwe ginya hau wi mwega nijitagwo muswe kuma kwa Inoro Recho emwe no riku Recho ni amba guthie ati Recho ni amba guthie nindo ya thimo de mamu wake wewe ku Ndengaro ni mwana waku ni muiritu wakwa akoragwo kuwe mwenyewe tukoragwo nake guku ni kamba kuthie uikaga atia Ngaru Girls turutaga wira ka mukawa kai ukirutaga wira Ngaru Girls mukawa no ndena ka mukawa nditaga boita onine riu thaici wiku onde mubingo thaici ndero wapa Recho nake ikaga atia na riku thaici asa gutire wira arutaga ni cukuru ya rumire riu okay ena miaka igana Recho aina kibao riu ena kibao ndukire Recho si wa miaka 20 atiriri niwe wahotana ciringi 100,000 cia mbere Asante sana ni wega muno in 2 minutes kwe mundu ndenda kwamba gwikirira kanyamu thimu-ini nigetha umenya ni twaingira na twi serious twakwirira bia ni turenda gukunengereria besha ndakwira ina nuthu na ina nuthu no nginya njikirire mundu bia na riu gwina ndaika 28 ndugure vocha haria happy bill number 525241 account number wikire kiugo Inoro wikire igana wikire pindi thengi muno wangu apasenga thengi ja wa mathaga aindona ndatumwo ndi ndagitari kienje kwenjera ngeithie marigitari wenzake othe kuria mangikorwo mari ni kuria mwena wa Murang'a ni ndarigwo njira ni Murang'a no ni haithuru ni ndacokia ngatho marigitari hothe mararigitana ri mutiake itho ni rigitari mwenzenu gwitwo Kienjeku ndagitari Kienjeku na tugithiaga na mbere na gutariria cia Kienjeku handu reke ngoda kwira utige kuyoha hindi no turathie kugura indo kuria matuka-ini areke ndenda gwikirira bia nigetha ucietie mara moja mundu ainyaga *487*5 hash nigetha ukahota gukorwo ukigura tuindo nije no twaracokia twana cukuru no turathie tukimavaragira nigetha maundu magakorwo me sawa sawa mwana utakire na gia kwandika githe ti guthie mugunda atari icembe na ni tweragwo guo kaingi ndugiutigirire tuindo tuothe ari na tuo nawe hote gukorwo ukigura kundu kuguithirio thogora ni wanyita na mbeo ya *487*5 hash Noro FM ni gukwira Steve Touch ati agutwara kuria gugwitwo kwa kindu gigwitwo Citizen Duka ona Joan Shike gwa ndijwe riu kana ndikarathie kuria andikare andika agitumaga tuindo na rio bariri riendagio duka-ini riu ndenda atiriri wambe uthie haria ha back to school 2 nigetha twambe tuhuthie kamurigo ka mbere wega tuhuthire mbeca itegukinya ngiri tuhonokie kuma 350 koguo tukonokia 351 shillings na hindi oni tuko tugurite ndari ya 2025 na shiringi 559 twina kabagiti ga benjo 4 na ni shiringi 60 gegothe bairo ena kindu gitwo kabagiti ka bairo 4 kendio na shiringi 60 hena hard cover exercise book iria kwendio na shiringi 190 hena rura ruria rwaga ya PVC wenderio na shiringi 104 na icio ciothe ukuhuthira shiringi 999 uhonokie shiringi 351 wagura kuria gwa Citizen Duka the home of discount na rikoro no wajigu nigetha hote gukorwo wahiuka kuo Inoro ohege Nakai moge ne mutare Inoro ndingienda twambaniririe nawe na ngiere maheni riu oguo ndarora thaa yakwa iranjira ni 4.5 kamiriona ni hitukitie na ndagika imwe uhoro wa maheni twambe tuige kunene nigetha riu nawe ukorwo wacaria kirikaniro giaku
tuhote gukorwo tukiambiriria tabarira twi mundu wi mbere tondu turendwo tuiguanire tha turendwo twendane ucio muhatike muno urarigwe kuruta indo cia gutwara mwana cukuru ri akiri wao angikorwo ti bitu angikorwo tukuhanagiriria nake hindi iria kwi mwago na ria kwina mathina tukamwiheta ri hau ona hatire ungai nikio rucini ruo muthi ingienda twambe turirikane mundu wi haha. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Na gitwere na ihenya. Excuses. Never forget who helped you when others were making excuses. Never forget. Sure. Ndutwere thimu mundu wa Ngai. When others were making excuses. Never forget. Express Electricals. When others were making excuses. Never forget who helped you when others. Ni urahitiria mundu gwitwo Anthony na ndiramenya wakorwo wathie nako tondu riu ndenda twike undu uyu na ihenya. Na githe tutiera no ro riu ndiroka thaa 4:30 niki kingituma ukorwo wathie haraya na thimu yaku na nowe waigirira ro riu mundu gwitwo Anthony babake boys geithika muno muno. Forget. Uranjira Anthony agakuya thimu nguikirie na anga nitaguo ngwika we. Dagitari kienje kugeithia Mr. Kimari. Anthony. Yes. Good morning. Morning too. Jitagwa boy wa Githongo guku ni kwa Inoro. Wewe unaitwa Anthony nani? Jambi, Githenji. Anthony Githenji wa Jambi. We ko baba witu. Naikuru. Naikuru handu hegwetwo atia? Naikuru taoni. Nikuo rutagira wira. Nikuo rutagira wira. Wendagia gatu? Rutagira wira. Technician. Na ni rucini ri. Twerana na macini ha twambe tuthitũre tuone ni uriku turamba kuririkana wa mbere. Twambe tumuikie kanyamu tutige guikara utheri. Riu mundu wa Ngai we wona 10 ri hau ria ngiri ri 10,000 Kenya shillings ni igana riu atuma kuria kwa Rembesha Maisha twaugithania maita rio kare ngiri 10. Thank you. Congratulations. Thank you so much. Asante sana. Ndakena na mwaka mweru. Thank you nani ni ndakena. Aya. Thank you. Aya. Asante. Okay. Ucio ni agwira school fees yake kana kanyamu karia kuvataire babake boys onawe wina mweke JM Wainaina wina mweke Charles Kafu wina mweke tutione andu ange 10 wone gikinya mbere ya thaa 5 na ni ndaika ingi 26 another 10 people nigukorwo ngicomora mbeca ingi no ciokeire 10 no ciokeire 50. How about that? Tengera haria happy bill number gura voucher yaku 525241 account number ekira kiugo Inoro ekira igana ekira pini no ciuke 10 no ciuke 20 no ciuke 30 no ciuke 50 na ndikire na mbia waigua ngiugo uguo ira turatigire mbeca nyingi take guku ciringi 100 ria 30 gira mbia. Rero njire Mr. Kimari wa AIC Githumu Hospital agire mbeca icio mara moja tondu ni cia andu othe gutire mundu turacagura na gutire turarega ithu gutire mundu tutanginegereria mbeca bata ni uheane wendi waku na uge nie ndi handu ndi na ni kaundu kava ndindikite kidogo niko ndenda njethere mbia niko ndenda hingie na ihenya tondu na ihenya haria hekugura voucher 525241 account number twikire kiugo Inoro twikire igana na twikire pini na turirikane twi mwaka-ini mweru mundu gwitwo Wandering with Justice tondu riu wega mundu gwitwo Kitua yoga atiri ni wega tugakorwo tugika maria matwigie guku thi ona mundu gwitwo Pope geithika muno muno waiga icio ni cia kuiroka very well ndiri undu ndegete na mundu gwitwo Mose Perfect hatiri prophet hatiri undu ndegete mundu urenda mbeca ni ndakwirira haria guthie kugura voucher nigetha na nie ngoda twathie haria kimandiko-ini nigetha tumenye atiriri na rio iguru renda hituku na tutanye ati ni tuko tukiona maundu ngurani kana maumirira ngurani undu ucio no ureme na tinie nguremithia mwana wa muthamaki
mũthamaki Joseph Wanjohi witũ gũkorwo tũgĩikarĩra gĩtĩ gĩake tũkenda gũthondeka ona no tũmũtare gũtirĩ ũndũ tũtakĩonete thutha ũyũ rĩu Jimmy Kĩrũhĩ handũ ha maũndũ macio mothe ma kwĩnogia rĩ ndũhorere harĩ baba ndũtarwo nĩ Ngai agakwĩra gera gacĩra gaka na nĩko kangĩhota gũkorwo gagĩgũteithia tarĩu ahunjagia injiri hũthũ mũno ya wendani niĩ nawe tũkorwo twendanĩte na hatirĩ ũndũ ũngĩ mũnene tũrendwo twĩke thutha wa gũkorwo twendanĩte aca no ngĩbara andũ arĩa maikaraga mendanĩte kũndũ kũu nĩ ũkorwo na harmony nĩ njiguaga mandĩko-inĩ oroma atĩ harĩa he ũiguano rĩ hau nĩho Ngai ethaga kĩrathimo gĩake tũrigagwo nĩ maũndũ marĩa no niki no korwo hĩngĩcanĩirwo nĩ maũndũ ũguo tondũ we nĩ ũrigĩtwo nĩ ũhoro wa kwendana nĩwe mũndũ ũrĩa ũtendanaga nĩ mũraga na kawe ningĩenda no niĩ ndĩroiga mũndũ atĩ ũrĩa ũtekwendana nĩ mũragani tũrathomire nawe haha na nĩ njũĩ ũrarĩ kĩrathi na nĩ ũraiguire wega piũ na nĩ wogũtua cira waku mũndũ gwĩtwo Honorable Bakũri kana we wĩ mwendani kana wĩ mũragani na angĩkorwo nĩ wĩtaga mũndũ mũrũ wa ithe witũ na angĩkorwo nĩ wĩtaga mũndũ mwarĩ wa ithe witũ wĩhũgĩre mũno ndũkanakorwo nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩnyũrũria tondũ no mũnyũrũria mũno rĩrĩa ũreta mũndũ mũrũ wa ithe witũ no ndeto icio ciohereirio oro haha mĩromo tu itiraima thĩinĩ wa ngoro yaku itirĩ no ũndũ ũronania na ciĩko atĩ ũguo ũroiga rĩ nĩ ũratwarana na maũndũ marĩa marekwo aca angĩkorwo nĩguo ũreka rĩu we ona nĩ kũnyarara na kũnyũrũria ũranyũrũria Ngai no kagĩra bata ũrutani wake na nĩ atĩte mũno ũhoro ũcio wa kĩndũ gĩgwĩtwo andũ mekwendana na nĩkĩo ndĩrakwĩrire mwaka-inĩ wa 2025 no nginya twĩtĩkĩre kuma bũrũri waku tondũ na wacio makoragwo makĩendana rĩ nĩ magithĩtio mĩcamo ya maũndũ marĩa makoragwo marĩ gũkũ thĩ ĩno no njiguĩre Cirũ gaka Wũiru atĩ tondũ nĩ kathaka nĩ kairĩtu kerũ gathaka mũno gaciarirwo ge gathaka na ngatuĩka Wũiru ũcio nĩ watũma nduĩke nĩ ndanyarara Cirũ one way or the other no nani hau no ho ndetegũra nderuta wega-inĩ wa muoyo wa tene na tene ndekora ndeiga handũ haceke mũno hagũkorwo atĩ niĩ ndanyita mũtũrĩre wakwa ndaũthiorereria haha kũnyarara mũndũ gwĩtwo Cirũ ndatuĩka mũragani na nĩ ma ũrĩa mũragani tondũ rĩrĩ angĩkorwo ndĩroga Cirũ na ritho rĩa na rĩkorwo nĩ niĩ ingĩkorwo njikarĩte hau aikarĩte rĩ thĩna wĩ haha ena iroto na cioneki ciake mĩhang'o-inĩ yakwa ya kũgeria gũikarĩra hau Cirũ arĩ nĩwe rĩhĩngĩca nĩwe rĩtũma nyende akorwo atarĩ ho nĩwe rĩtũma ndĩmune kũgũrũ nĩgetha thikũ ithatũ atuĩke ndegũkorwo agĩũka wĩra nĩgetha ngĩone njikarĩire handũ hau mũndũ gwĩtwo Cirũ aikarĩire ũragani ũkanjĩrĩrio ro hau ũthugundaga na meciria maku ũgacoka gũthiĩ gũkora nĩ ũwĩkire na ciĩko koguo waigua ũgĩtwo mũragani we ũtendanaga ũtinda ũgĩcarĩria kana ũguo nĩguo kũrĩ kana tiguo kũrĩ nĩguo igana kwa igana na gĩkĩ kiugo nĩ kĩhama gĩkĩ kiugo nĩ kĩnene nĩ kĩa Ngai na kĩiganaine nake na angĩkorwo ũguo nĩguo araiga gũikaire rĩ ndũgĩtĩkĩre ũguo nĩguo kũrĩ na tũrathoma nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa ma Johana harĩa wa mbere 3 na tũrarutie nawe handũ tũrathoma wega mũno makĩria tũraigua twerwo atĩrĩrĩ ariũ awa mũtikagege kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra tondũ Ngai arahunjia wendo mũndũ gwĩtwo MC Kĩhehenji official na Dominic Mwaũra wĩ kũndũ gwĩtwo Turkana County no naguo thĩinĩ wa thĩ twĩ busy tũkĩhunjia kĩndũ gĩgwĩtwo rũthũro na rũmena na gwĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire no nĩ atĩrĩrĩ rĩu wĩte kamũcemanio wĩwe niĩ ndĩĩte ndĩ Wambũi wona woka gũkũ thĩ rĩ na wĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ rĩ we ndũkagegio nĩ kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩa gũthũra nĩ mũtugo wehumbirwo nĩ andũ makĩwĩhumba ta nguo na mendaga maikare naguo o ũrĩa moĩ wega mũno mũndũ gwĩtwo Mũingiristi original ũcio tiguo nĩ ũndũ nĩ twenda ariũ a ithe witũ ũkĩrĩ o gĩkuũ-inĩ na nĩ ũrendwo warahũke mwaka wa 2025 nĩgetha ũtige gũikaraga wĩ mũndũ mũkuo thĩinĩ wa maũndũ maku tothamiri nguo nginya mwĩkĩre waku wa maũndũ nĩ mũkuo angĩkorwo ndũkũhota gũkorwo ũgĩtambia wendani ũcio kũrĩ mũrũ wa ithe witũ kũrĩ mwarĩ wa ithe witũ we wĩikarĩte kũrĩa kwa andũ akuo na nĩ ũkũbatara ũkorwo ũkiuma kuo warahũke nĩgetha ũturanĩrwo na aya marerwo atĩrĩrĩ andũ athĩ no marĩkoragwo na kaũndũ kau ga kũmũthũra tondũ o marĩ o bũrũri-inĩ wa gĩkuũ we ndũngĩka bũrũri-inĩ wa gĩkuũ ũrarĩrio no gatarwo tondũ nĩ ũrĩkĩtie gũkorwo kiuma kuo ndiũĩ kana nĩ umĩte kuo mũndũ gwĩtwo Pope niĩ mwana wa mũthamaki kũu niumĩte na ngaribaribwo koguo ha ũhoro wa gũtinda ngĩthũrana na andũ rĩ mathaa mau ndirĩ marĩa ndĩnamo rĩ nĩ makũhunjia ndũmĩrĩri ya wendo tondũ nĩguo Ngai arenda na agatĩtĩrithia kaigua ũrĩa ũtendanaga atũire o gĩkuũ-inĩ mũndũ o wothe ũthũire mũrũ wa ithe nĩ mũragani na inyuĩ nĩ muoĩ atĩ gũtirĩ mũragani ũtũirie muoyo wa tene na tene thĩinĩ wake ũndũ ũrĩa ũtũmenyithĩtie wendani ũrĩa ũhana nĩ ũyũ atĩ we nĩ arutire muoyo wake nĩ ũndũ witũ na ithuĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũruta mĩoyo itũ nĩ ũndũ wa ariũ a ithe witũ no rĩrĩ mũndũ wĩna indo cia gũkũ thĩ na akona mũrũ wa ithe athĩnĩte akarega kũmũiguĩra tha ũcio rĩ
agitwire ndete Ngai na njira iriku na niguo mandu marĩire thĩna na niguo andu manyarirĩkire na niguo andu magire nginya cia kurigitwo na niguo andu magire nginya cia guthie guthomithia twana na niguo andu mathenekire kuria ni twanyihirie mirire riu ti heria twathia ni handu handikitwo akirikaniro-ini giki ni tukariaga na wathima ni twakinyire hau mundu ni uraigua kiuga 1 meal a day ni wera hota gukorwo ikihotekeka tondu ni twagire wendo thiini witu korwo tukoragwo twinaguo gutiri kiria Ngai atatuhete no teithio witu nduri ruguru kana itherero kana rugongo kana kianda guku bururi-ini uyu witu twina indo iria ciothe Ngai witu akoretwo abangite nicio igatuteithia nicio tukaroraga nicio tugathiaga tugikihuthagira ni undu wa mabataro maitu mari mothe ti mundu ambiriire gukorwo agitonya hedeni ni yambire kuigwa mubango-ini ndugake guthondeka Ngai ni atharuranagia maundu make koguo ni wendani wagite nikio tutangihota gukorwo tukiona turi ithuothe tuginyitanira na nikio rona mundu ni arathia akarugama haria mbere muno akageria kwionania uria ari mwega na uria ari na wendani no ucio wiyohereirio o haha miromo-ini tu Ngai akuiguire tha muno tondu we arakurora akona muragani ndari kindu kingi arona na ndehingicaga na miario Muciĩ watu ginota we ukionaga mundu ucio athinite no karega kumuiguira thari ugituire wendete Ngai na njira iriku twana twakwa ni tutigage kwendana na ciugo kana kanua na ciugo kana na kanua gatheri ni twendanage na ciiko o tukiendanaga na ma turatarirwo wega muno muthenya wa ira na ni turikitie kurorwo na tukamenyeka na ti riu ni kuma tene mundu ni endaga kwionania kuri andu na kana kuri hinya uria wi iguru wa mahinya maria mangi mothe tari mwega muno makiria na nikiuna mundu aima kuragana na guku tondu atiga kwanja agerete muthuri we ngero atiga agerete mutumia wake ngero ciana matirona na ruheni no no ucio athiete kuria ni ndingurie no agithie gutuinira kuria kanitha-ini ona agitwaraga icunje ona agitwaraga mihothi muragani ucio no ngimuona na hindi wa ngoro we niwe wikaga guti utindo gita ni muragani handu hangi niwe na niwe ndirera riu me bururi wa aria akuo nigetha uke bururi wa aria me muoyo aria mari na concept ya muoyo thiini wao koguo ona muoyo wa tene na tene ni mauhimbiirie we angikorwo thiaga ukiuragaga andu na njira ri ni watugirio ni waheo handu rugamiriria andu wira waku ni kuraga na kunyarira guthura na kumena na kuhinyiriria we muragani uthikiriria tiga ndeto icio coka guthie haria kuonania uria wina Ngai haha kwa haha muranitwo na mairo nyingi muno nake tondu ni araiga we nduri wakiruka giake na we muoyo wa tene na tene ona ndangikuonera tondu concept ya muoyo thiini waku hatiri riu rucini rurwo muthiri ni uragitarwo we kwanja wenda guthie kuonwo haria mbere inigetha ndi urakenia tondu Ngai arakurora kona umbuthi kindu gikuona kindu gikuo ke magigi mundu wakwa kaba ungitia gutwarira Ngai magigi waku we thambe uthere ciiko-ini ciaku uthere meciria-ini maku uthere ngoro-ini yaku nigetha no githie kwi Ngai ri akona mundu presentable mundu urahunjia injiri to ria we angienda akorwo akinyitarĩrwo mundu uratuta wira wa Ngai hamwe nake thiini wa thino turatura nigetha tuthambie wendani kindu kiria njui nama ati kiagite kwaga na njira nene Muciĩ watu ginota tareke tutarwo thiini wa mathayo 5 na muhari-ini wa 21 nginya muhari wa 24 ni muiguite ati andu aria tene ni merirwo ndukanoragane na mundu uria ukoragana no kinya atuike wa gucirithio no nie ngumwira ati mundu o wothe uria ukarakarira muru wa ithe no kinya atuike wa gucirithio ningi o mundu uria ungira muru wa ithe we nduri bata ni agatuika wa gucirithio ni kiama nake uria ungiuga we wi mukigu ni agatuika wa guikio mwaki-ini wa jehanamu tondu ucio ri akorwo ni ugutwara kiheo giaku kigongona-ini kirutirwo Ngai na hindi iyo wiho uririkane ati muru wa thoguo ari na undu nawe tatiga kiheo kirokio karutire Ngai kiheo giaku hau niho twakinyia riu ndenda tuonane uria tukoretwo tugika turi ahothi muno turi aruti muno hindi iyo muru wa thoguo ri uria wirirwo haria mbere ndukamwihete ri mundu ndangietwo na kigokora ri utigiri akigiika mucii ni gia kuria na gia kunyua no ena kiheo gia gutwara kuria kanitha-ini utigiri akigiyeka tondu kana gatirathi cukuru no we wathie haria na no urakiuga ni muru wa maitu uyu kwanja tona ti muru wa ithe witu ni muru wa maitu thiini wa kuria mutungatagira thiini wa kuria mukoragwo muri ngwataniro ri umwe ni aracaya no we ni hindi uhaririirie iruga inene muno gwaku nigetha ukene no mundu ucio gakiuga kwa ihinda riri ni ateithie miito yakwa riu we ni we ndiraria nawe ndagika-ini ino
to ni ugucoka wa kiheo giaku agitwarire Ngai ni uria gwikiire wega wina ngatho nyingi ma ni uria kuririkanite na uria kuhaturite ni uria gwikiire maundu maria mangi mothe agwikiire na ni wega ni gucokia ngatho no ni tari mundu ura approach ute kumenya ni weu utari na itio arenda uthie hare na gitio gia kumenya ni Ngai wathie hari we ugite atia twendanage ugite atia tume bururi waku ere matangionera muo wa tene na tene ni undu wa kuragana na njira ya kwaga kwendana ni undu ucio gakwira tamba wige iheo cio ciaku o hau kigongona-ini o hau aririkanira ri ta igoro hau tacoka mucii kwanja mathia mekirite koma uthie o hau kigongona-ini koma uthie koma wambe ukaiguane na muru wa thoguo koma na thutha wa uguo ucoke ukarutire Ngai kiheo giaku ni kiega muno no ni atiriri angikorwo nduri na wendani thiini waku eheria magigi mbere ya Ngai tondu nimo watwara hau na ni ndagika nini muno nigetha ngunengereria kiheo giaku riu twatigaria ndagika 13 kindu gikuo ki magigi rega gukua na mwaka wa 2025 umakuo kuiguithania kwaria na rwario rumwe kwendana hatari ucuke hatari muku hatari rumena na riu we ni ki gitumite mucio waku kwage wendani irathimo citikage kuuta mbura ivendo na mathulitha uyigagia witwa iria rurayana itamirwo ni andu erimendaine Wangashuita tuhitanira tuturie thayo na wendani ni mo maundu maria turenderwo ni Ngai witu ate tuikara twendanite ate tuikara twina ngwataniro njega twatigie ndagika 10 andu ni aigana aya makumenaga tumehetanira tuturie thayo
twahota gutuma Ngai aturirikane tondu ona riria turathie hari ona kumutwarira iheo citu arona andu atheru ngoro andu moimiranite nake andu marenda gutia uria ekaga andu maramutia tondu ni Ngai no ti gutwara magigi ma kindu gikuo mbere ya Ngai andu aria me bururi-ini wa gikuo ni turaigua tukorwo tukiuma kuo nie ndina makou ndingitikira guikara ona no nyenda wage guikara kuo ndirenda andu angi ana haraka watu wanne hari happy bill number 525241 irigetha na thimu yaku igwe kwagamba kindu chubui oro riu tondu ndatigaria ndagika 8 na mbere ya ndagika icio 8 ithirite kwi mundu ukona mbeca muhuko-ini wake igũkorwo ire 10 kana igũkorwo ire kebao kana igũkorwo ire 5 kana igũkorwo ire 30 kana nĩ 50 cie ciothe niĩ nguga atĩrĩ baba nĩoĩ nawe wĩrutanĩrie mwena-inĩ waku na nĩ hĩndĩ yothe ũrathiĩ ũgĩkaga maũndũ maku ũkaririkana wendanio nĩguo ũrĩtũma kũgĩe na ngwatanĩro ya metarĩ itherũ na hau nĩho ũrendorwo ũkĩre nĩ Ngai ũikare hau ũhorere hau aya ndirehoka ati akwa nawe ti itherũ koguo ndũngĩmĩbacia twera na tũgũre voucher nĩ tũragũra na ciringi 100 harĩa happy bill number 525241 nĩgetha voucher ĩyo ĩkũreherere ũhotanio harĩa ũngĩkorwo ũrĩ mwana wa mũthamaki ndĩrenda gũka na mũrurumo ĩni ũyũ angĩkorwo pupuraiga nĩ ciaku reke tuone na ciĩko nĩ twakanio mũno ndeto cia mĩromo twerwo ndeto cia ciĩko nĩcio ciũkaga wega Mary Hector twĩ hamwe ĩyo na mũndũ gwĩtwo Hosea Kahũra geithĩka mũno ũraiga leta pesa wewe sijakata waweru wĩkũrĩa mwena wa Qatar nĩ ũraigua ũhoro ũcio hihi kana mũndũ gwĩtwo Joeli Mũrĩgi na wanjĩra andũ othe kũndũ gwĩtwo Kĩranga magĩre mbia mara moja abi geithĩka mũno sana Jeremy Kinyozi wewe iko taka pesa DJ Smart K yona mundu ya hora njira kondani sana Judas Lewis ona mundu gwetwa ndongo witu wawera geithĩka mũno sana Catherine wa Njuguna na mundu gwetwa Mutito wa Ndondori aya rwĩmbo rũrũ rwatigaria ndagĩka 2 na sekondi 58 hapo rũgĩthira ũguo ambe na ũnjĩtĩre ndadi na mame kũrĩa mwena wa Kinangobu Njoroge wa Njehia na wa Shiro naenda kuwekea mtu pesa aya
Waja wamboe. Eitheka muno muno. Chalo wa Nyaribo. Ona miano wa Ndaragwa. Ndukigeitheke muno muno. Wagaitha witu. Geitheka muno muno ro nawe. Hello. Hello. Uhoro waku? Moru. Niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo kuma kwa Inoro, ndĩrehoka ndĩraria nani? Nĩ wararia nawe. Etagwo Aniũ. Gũtirĩ na ũru. Na niĩ ndoka na ndũmĩrĩri ya wendi mwega kuma kwa Rembesha Maisha. Ya gũkwĩra njio kuona hau ya 10,000 Kenya shillings, ũmenya ima kũrĩa kwa Rembesha na hatirĩ mũndũ gũkũrũmĩrĩra gũkũria ciũria fani. Aya. Congratulations. Thank you. Aya. Okay, ũguo nĩ kuga andũ erĩ sofa. Na ithaa rĩa mbere. Hello. Okay, sawa sawa. Nĩ mũndũ ũngĩ ndĩraigua akĩaria thutha waku? Nĩ mũndũ ũngĩ ndĩraigua tararia na hau thutha. Ngari-inĩ. Oh. Sawa sawa. Thank you very much. Karibu sana. Aya. Ũguo nĩguo hathiaga. Nginya mũndũ arĩ miumagarĩre-inĩ nĩ akugĩte ndingĩikara thĩ niĩ cingore atĩ haha ciakorire wacu mũgũnda kaba kwĩyumagarĩra nĩgetha mũndũ akorwo agĩcaria. I check for you mũndũ gwĩtwo Hosea, hatirĩ ũndũ ta nganja, tũrĩ o draw-inĩ tondũ tũtikiumĩte haha mĩtambo-inĩ ya Inoro FM na twĩ njĩra tũkĩte nĩ ũndũ wa kũnengereria the third person mbeca baribari kuma gũkũ kwa Rembesha Maisha, tondũ nĩ ihinda rĩa mũndũ ũcio gũkorwo onake agĩkĩamũkĩra kĩrĩa aramũkĩra. Nĩ akĩinaga rũrũ tondũ nĩguo tũraiga ndũthiĩ na mbere na kũgũra voja kaĩ mbeca ithirĩte gatarĩ kwambia twambĩrĩrie tagwo mic test. Ndandoka kuga atĩ nĩ ithuĩ ngakĩanga tũcoke uge tarĩ ta itherũ kana tarĩ o rwĩmbo uga ũgwatĩirie tiga gwĩka maũndũ manuthu uga ũndũ ũgwatĩirie noguo nĩguo gũgũikara cihandĩte wega thaa 5 nĩ ahĩtũkia ndagĩka ĩmwe cuarĩ rita rĩrĩ rĩngĩ ngĩũka no nginya ingĩihũra ciringi 50,000 nĩ ciaku hihi harĩa happy bill number 525241 gũra vocha no ciringi 100 uga rĩu nĩ 50,000 no less no ciengo no itingĩcoka thĩ wa 50,000 twambe tũmenye bũrũri ũrathiĩ atĩa. Inoro Mogene Mutare Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM Mirongo kenda na inyanya gaturumo kenda FM Inoro Oroshine. Thaa ithano cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Arutwo 1,500 na arĩa aciari ao nĩ arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa macani rĩa Nduti kũrĩa Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ
oro mũrutwo amũkĩrĩte basarĩ ya ciringi 4,000 kũgerera mũtaratara ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Fair Trade, na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩu ugĩte marahotire kuongerera kĩgĩna kĩu kuma ciringi mirioni 4 iria maheanĩte mwaka-inĩ mũthiru nginya mirioni 6 mwaka-inĩ ũyũ kũrũmĩrĩra baita njega ĩrĩa marandĩkithirie ũrĩmi-inĩ wa macani ta ũrĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Arutwo makinyio 1,500 ciana cia arĩmi kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Nduti Kandara nĩo magunĩkĩte na ũteithio wa mathomo wa basarĩ wa ciringi 4,000 o mũrutwo kuma itinga-inĩ rĩrĩ mũbango-inĩ wa matinga ma macani ũrĩa ũĩkaine ta Fair Trade. Henry Maina wa Kĩmethia director thĩinĩ wa itinga rĩa Nduti ndũgamagĩrĩra area ĩtagwo Marĩira Electoral Zone ikoretwo ciĩna impact nene muno nĩ tondũ ona agũri arĩa matũgũragĩra na terms cia Fair Trade maigua nĩ basarĩ tũheanĩte na mbeca icio ũrĩa irateithia andũ gũkũ macinani ũkona nĩ menda kuongerera mbeca nyingĩ makĩria na nĩ mbeca nyingĩ tondũ ikabĩte electoral area ya Nduti kana Nduti catchment. Aho kuma ciringi mirioni 4 mwaka mũhĩtũku nginyagia ciringi mirioni 6. Erastus Dumia factory manager no kũhimiza akũria mathi na mbere na gũtũhe cai mwega tondu thoko anirathiĩ akĩraga na nĩ tũ expect nĩ tũgũthiĩ twĩkaga wega. Thirikari nĩ kwagĩrithia rĩera rĩa ũgũri na wendia wa macani nĩguo ona mwaka ũyũ marĩhi ma macani kũrĩ arĩmi mongerereke. Francis Wangari wa Ndung'u nĩ chair wa Nduti Tea Factory. Bũrũri-inĩ gũkĩrĩ na mathĩna maingĩ nĩ kwĩna Newti Act ĩrahĩtũkio ĩrarĩrĩrio nĩ gwetha ĩhĩtũkio na nĩ tũkwenda thirikari ĩthiĩ ĩtũnyitĩrĩire ũhoro wa gũtũhe input ta fertilizer cia cai tondũ mũrĩmi ĩyo nĩ ngarama nene mũno harĩ we. Wa kerĩ nĩ gwetha thoko. Ana Ndimũirũrĩ wa Njoroge Fair Trade gũkũ Kenya na Fair Trade nĩ ĩrakena mũno ĩkĩnyitana na Nduti nĩ gũkorwo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩreceive premium iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri no kĩrĩa kĩratũkenia mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra premium na njĩra njega. Yahũra nyeki handũ hanene tondũ yarĩ hatamu ng'ima. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Mwĩkũĩrwo ũmwe wa wĩici nĩ atharĩkĩirwo na kũragwo nĩ mũingĩ mwena wa Tropicana kũrĩa Kitengela ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Komanda wa borithi mwena wa Isinya Patrick Manyasi oigĩte mwĩkũĩrwo ũcio araingĩrire nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia indo cia thimũ akĩhũthĩra mũcinga mũnini mũthemba wa Seska no ĩndĩ ndũrarĩ na rithathi. Ongereire kuga ũmwe wa arĩa mararĩ nduka-inĩ ĩyo nĩyo ũrathandire mbuna mũingĩ ũrekinya na gũtharĩkĩra mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mtu alienda kule akajifanya anataka kununua screen ya simu. Wakati aliona hao wanajaribu kumshukuru pesa, lakini by good luck one of the shop attendants akaescape na akaitana. So sipi jamaa kikashikwa kikawaiwa, akapigwa, kikapatikana pesa ikapatikana 20,000 alikuwa amechukua na akakimbizwa hospitali na amekufa usiku asubuhi. Ni mini Seska, lakini magazini yake ilikuwa ni hii ya kujitengenezea chile kamili. Hapana iko na risasi. Wananchi walifanya kazi nzuri kwa sababu kama hawangekuwa chonjo, unajua mtu angewaibia na aende na angeendelea kuibia watu wengine. Saa zingine masaa ya usiku hata kufanya biashara unakuwa alert kidogo, na pia hiyo courage ya hiyo kwanza alikuwa mama yenye alitoka kapiga duru kuitisha usaidizi sana. Muthia mũtongoria wa kanitha wa Orthodox Abraham Njiro nĩ orĩtie matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ ciana iracoka thukuru-inĩ kiumia-inĩ gĩkĩ oyega na gwĩthemana na ciĩko cia gũcina mathukuru mao thaa 5 ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 nĩ ngũndũka na matũma mangĩ wona ciahanda thaa 6 nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nĩ tuva wa mathako.
Bamba mwana michezo toigira iharo-ini na the Super League mugure wa Karuiro atokwambĩrĩria mwena wa Kigumo kaunti-ini ya Murang'a mbĩtĩkĩrĩte rigi ya Kigumo Ward Super League iria ciathakirwo muthenya wa Kiumia Kihoko FC makĩringwo nĩ Karia-ini FC na bao 3 hatarĩ macokio gucinĩ gĩthakĩro kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Kigumo nao marume makiuma draw ya bao 1-1 na Kĩrĩa Ngoro kĩharo-inĩ gĩa Karega Gĩthima FC no magĩkiria hinya timu ya Kĩrere FC makĩmagũtha na bao 1-0 kĩharo-inĩ gĩa Karega nao Mathare-inĩ makiganania Mayo na Nguku FC ya bao 2-2 mwena wa Gĩthima. Wadi-inĩ ya Mũthithi ngucanio cia Chairman Cup irigĩro maringire wa Mahiga na bao 2-1 kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Mũthithi nao Young Stars makiuma draw ya bao 2-2 na Joy Stars oro kĩharo-inĩ kĩu nao Buffaloes makiona mũthenya mũnene magĩkandwo na bao 3 hatarĩ macokio nĩ Gakeo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa secondary wa Gĩkondi nao Gĩkondi magĩtiriha mũthenya ũcio wa Kiumia na ũhotani wa bao 4-1 magĩthaka na njora o marĩ mũciĩ Gĩkondi. Ici manyithĩtwo nĩ Mwarimũ Mwangi Kĩrĩgĩ kuma Kĩgumo. Kũngĩ athaki a timu cia mũbira wa magũrũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kajiado matarĩirie ũritũ ũrĩa makoretwo marĩ naguo hoka nĩ iharo cia gũthakĩra makiuga iria mahũthĩraga cia mathukuru rĩu itingĩhũthĩka kuona cukuru nĩ irĩkĩte gũcokereria maranĩirie na nyarari itũ ya mathako kuma Kajiado wa Cuka wa Kĩarĩ. Amarĩtwa rĩtagwo Jane Wanjikũ tai tumebaki na ground moja itu ya Kasoro Stadium tũngĩhoya tukorwo no tuone place as in tunaweza trainia si kama dem rĩu sometimes turoka ho Kasoro Stadium tugakora tuhatĩkanĩte ithuothe airĩtu anake ciana nini rĩu ta thaa ici korwo nĩ Bull Primary tũtingĩ train tondũ ciana ciracoka resume cukuru from rũciũ. Majina ni Coach Chacha, niko na team inaitwa Bull Queens hapa Ngong. Wakati huu wenye shule zimefunguliwa, the main issue yenye tuko nayo ni playing fields, kwa sababu kama ile uwanja tunatumia ya shule Bull Primary tunapatanga challenge sana kwa sababu ya timing, maana tunaambiwa by 6:30 lazima shule zikuwe zimefungwa, gate ya shule imefungwa, na unapata most of the time saa hizo ndio teams za watu wakubwa wanatoka kazi wanakuja mazoezi. Cukuru tha ici nĩ tũgirĩte kũingĩra tondũ kuna maũndũ maingĩ kũra turerwo atĩ tũtingĩhũthĩra kũguo rĩrĩa cukuru cihingĩtwo atĩ andũ nĩ mathiaga kĩrathi no tũkoria atĩrĩrĩ tũngĩheo responsibility gũkamenyeka mũndũ fulani nĩ ũrũgamĩrĩire kĩharo gĩa cukuru fulani rĩu kĩndũ gĩothe kĩngĩkĩka akorwo nĩ ũrũgamĩrĩire nĩ ũngĩũrio. Nayo timu ya bũrũri mũthako-inĩ mwerũ wa baseball athaki atano oro mwena nĩ matirĩte meharĩrĩria mao kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi arĩ mbere ya moimagarĩte gũthiĩ South Africa mbĩtĩka-inĩ cia gwetha mweke wa ngucanio cia World Cup cia athaki thĩ wa mĩaka 18 na thengia wa gũkorwo mũthako ũyũ ũrĩ mwerũ makĩria athaki aya nĩ mehotorete kuonania ũhotani wao. Going to South Africa tomorrow and we are going to win. We are ready, we are capable and we'll show them that we can. Akenya kũgata tigiti ũyũ marĩkirie marĩ akerĩ thutha wa Uganda mbĩtĩka-inĩ cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. So we learned a lot from that game because we lost in the finals, having beaten Uganda in the preliminaries, they beat in the finals. So we have taken time to do corrections to make sure that we don't become victims of the same. Timu ĩno ĩroimagara ũmũthĩ arĩ ya mũtukanio wa airĩtu na anake. Mũthianja wa bũrũri mũhuhu wa gũbutwo kwa wĩra kocha wa timu ya West Ham Julen Lopetegui ũthiĩte na mbere gũtamba ona thengia wa ũrũgamĩrĩri wa kĩrabu kĩu akĩrĩa gĩthakaga rigi nene ya Ngeretha APL akũregana na ndeto ĩyo ĩndĩ makiuga kocha ũcio kuma Spain na ũrĩa wanatungata na kĩrabu kĩa Real Madrid arĩ na ihinda iritũ nĩyo pressure. Lopetegui wa ũkũrũ wa mĩaka 58 ahonokire cerera gũikio nja mweri mũthiru no ĩndĩ ũhotani wake magĩthaka na Wolves ũkũmũhe matukũ maingĩ kũrĩa rĩu ũrugarĩ wa baterete akũrũmĩrĩra kũhotwo marĩ mũciĩ-inĩ Liverpool na bao 5 gwa gĩbũgũ na ningĩ thutha ũcio kũgaragario nĩ Manchester City na bao 4-1 na kũmatiga marĩ A-10 rigi-inĩ marĩ pointi 7 igũrũ rĩa gĩkĩro kĩa ũgwati nĩyo relegation zone. Bamba mwana michezo ũguo nĩguo iharo-inĩ gũtariĩ njota the Super League mũgũre wa Karuiro. Nĩ Tufa wa mathako na Inooro FM.
Aya, ndĩrona cihandĩte wega thaa 5 na nĩ arĩkia kũhĩtũkia ndagĩka 12 mũndũ gwĩtwo Man Kigwa geithĩka mũno sana. Ndamũkĩra ngeithi ciaku nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Big Fire geithĩka mũno wĩkũndũ gwĩtwo Gilgil geithĩka mũndũ hahora njĩra mwena wa Kariobangi betagwo Karanja wau Karanja wa Gĩkuma geithĩka mũno wĩkũra mwena wa Kariobangi South. Ndĩrakuona Peter KK nĩ ndona Ridi Simon nĩ ndona Gĩthaimo Kũrinũ geithĩkai mũno rũcinĩ rũrũ Kamau Wachapu geithĩka mũno Karuga wa taxi amũkĩra ngeithi ciakwa. Ndĩrakuona mũndũ gwĩtwo Lawrence Gojiri geithĩka mũno Mafunda geithĩka mũno Queen of the South how are you. Ndona mũndũ hahora njĩra egwĩtwo Joeli nĩ ageithĩke mũno sana na ndagĩkenio nĩwe mũndũ gwĩtwo Gĩthaimo Kũrinũ ũkĩte gũkũ bũrũri ũyũ na njĩra nene mũno. Sherif geithĩka mũno sana. Joy geithĩka. Mary Hector amũkĩra ngeithi ciakwa ya Mary ugire mbia igũthiĩ Gaturi na no igwa nĩcioka Gaturi eke tuone kana iroka gwaku ndagĩka wengi KK wa Kĩrigiti gwakĩrwo atĩa. Mũndũ gwĩtwo Noel Mbuva geithĩka mũno na mũndũ gwĩtwo Bad Bunny geithĩka sana mũndũ wothe wĩ mĩtambo-inĩ tũthio na mbere na gũkinyĩrĩra haha mĩtambo-inĩ Inooro FM nĩ mbeca ndĩretanĩra nĩ thaa 5 na ndagĩka 13 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kerĩ nĩ tũrungaga merĩ matatũ megiĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ũmũthĩ nĩ ngũgũtwara na Rieng ndagĩka nini mũno na tondũ ndahota gwĩciria njomoke ndagĩka cigana ona iroka rĩ ndĩrenda gĩkinya thaa 5 na nuthu gũtigakorwo mũndũ ũtokĩrĩirwo 50 thĩinĩ wa thimũ yake na andũ acio marabatarania nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka ũguo na rĩu guguo ndĩraria ndagĩka icio 16 nĩ andũ 7 peke yake 7 people only. Tugure voucher na ihenya harĩa happy bill number 525241 account number twĩkĩre kiugo Inooro twĩkĩre igana twĩkĩre pini twatũma nĩ twagũra voucher ĩyo ĩraima ciringi igana rĩmwe pay bill number nĩ 525241 account number niyo ndagweta ya Inooro koguo ndingĩenda ũtigwo na thutha ũnjĩgwatie mũrata wakwa taya ngũgweta haha Shenia ũndũire George Stona 245 na mũndũ wĩtwo Esther Jackie Mhambo wageshua kaviumire wa Macharia Joan Shike gwaithira generator mũndũ gwĩtwo Bena wa Utawala God has done it na mũndũ gwĩtwo Gĩthenya wa Kamune Aleci wa ihenya othe ndĩrehoka hau hothe nĩ tũrathiĩ tũkĩnyitanagĩra na njĩra njega na mũkaigua Wanja wa Mbũĩ na Mbũĩ wa Wanja tageithĩka irocinĩ rũrũ mũthĩ twaiga vocha tũgũre harĩa he 525241 account number nĩ kiugo Inooro twĩkĩre igana rĩmwe twĩkĩre pini maũndũ moke magĩrĩte kwagĩrĩra. Aha ndĩrona mũndũ wĩ haha ũranjĩra tũkĩrĩ oro hamwe nake Jimmy Kĩrũhĩ ndona kijana ũtigĩtwo nĩ Yuanko gwĩtwo Paul Shege Mũnyoike wa Thursday mweri 9 kũrĩa Nyahururu Gathanjĩ kwa Ngara poleni sana mũndũ gwĩtwo the senator thiĩte oro ũguo nĩ ndĩrona mũndũ wĩ haha ũranjĩra ndĩmwĩtaga Kinara rĩtwa rĩake etagwo Kamau Muthuri Kinara na akahurũkio mũthĩ wa gatano Friday kũrĩa kwao mũciĩ mwena wa Fagaria Naishi na Nakuru County. Nĩ pole sana kwĩ mũndũ gwĩtwo Kinara ahinda-inĩ ma mũracaka ya mamu wanyu Ngai witũ athio na mbere na gũkorwo akĩmũmĩrĩria na kũmũhe hinya. Rĩu tondũ nĩ thaa 5 na ndagĩka 16 wana diehards mpo nderero nĩ mũndũ gwĩtwo Steve Touch wako wote Esther Karanja wa gwa Kairo Sukuria wako Mũjeri wa Gathuri Mary Michael Gideon Wanyoike mwene rwaka Jimmy Kĩrũhĩ Samu wa Karura ka Munyaka Kũhora wa Mũya mũndũ gwĩtwo Engineer Maxwell Betty Joyce Kim Yutho Rebecca Benson Karanja Blackie Jogua Trenchcoats mũndũ gwĩtwo Pius Njoro wa Gĩturo Steve Touch Kahunye Joyce na mũndũ gwĩtwo Kĩmotho Lefty Machinery ndakuna mũndũ gwĩtwo Gacira Francis Gĩthua Koine wa Kamacharia Kate wa Kagweti mũndũ gwĩtwo Wanyoike the mechanic Nitagal Olivia Kefas wa Gĩcua Mpesa Lea Wakari mũndũ gwĩtwo Mzee Lining na Mwangi wa Gaicajiro Mama Ketes Nancy million na mũndũ gwĩtwo Emily Felix na ndidaku na mũndũ gwĩtwo Abeni wa Matara Aduru wa Jogu na mũndũ gwĩtwo Diragwa Famco Edua Gakira na Shikuka Hadasa mwandiki wa Hana Osana wa Kutus Patel Diva Jane wa Githurai Betty Mwangi na mũndũ yahora njĩra ndimwĩte Miridoka Zirungu Helen Mama Ignatius twakinya hau tukaiga the end na ngona mũndũ gwĩtwo Kamau Casten ageithĩke mũno sana onake harĩa angĩkorwo arĩ atĩrĩrĩ nĩ mbia ndĩretanĩra ciĩ bũrũri-inĩ ũyũ na mbia ici ikorwo ikĩgĩrwo mara moja to tũrenda gũkinya harĩ 5:30 nĩ ndagĩka 13 twambe twĩkĩrĩre mũndũ ciringi 50,000 nĩwe mũndũ ũcio tũreta mũndũ ũgatũkũhe rĩtwa 0 1 4 7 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
we mwega Ede mwega ni njĩtagwo Mũcwe kuma kwa Inoro Mũcwe James Mugendi wĩkũ thĩinĩ wa Kenya Ndĩ Tharaka Nithi taũni ya Chuka na niĩ njikaraga Usage nyandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County wandĩkĩtwo nĩ Tharaka Nithi County gwĩka atĩa ndĩ kwa revenue nĩ niĩ ngatithagia andũ marithiti ingĩũka hau taũni-inĩ ya Chuka tondũ nĩ ngoka rĩ andũ magwĩtaga atĩa andũ manjĩtaga Kalebu rĩu Kalebu nĩ wahotana ciringi milioni 3 milioni 3 nĩ ciakwa Mũcwe nĩ ciaku Kalebu Ngai nĩ mũnene mũno Mũcwe no mũthĩ ngiuma nyũmba njĩrire mũtumia atĩrĩrĩ ndamwĩra no nginya ngacinda mbeca ici na mũthenya ũmwe tondũ anjĩraga nĩ gũtendera ate mbeca nĩ cia maheni ndĩmwĩrire milioni 3 nĩ ciakwa mũthĩ Mũcwe mũtumia akwĩrire nĩ cia maheni anjĩrire makoragwo marĩ andũ ma mahe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Ngai akũrathime mũno Mũcwe wanjĩra nĩ milioni 3 nĩ milioni 3 wahotana na kaĩ kũrĩ Ngai nĩ Ngai thank mũno Mũcwe Oya, uko ready kuwin big na kuhave fun? Come ni kuintroduce kwa patapata.com, the home of virtual games. Whether unatafuta quick wins ama kujibambo kipastime, patapata.com ndio base. Register sahi upate up to 200% karibu bonus on your first deposit uanze kushinda na Aviator, Mines, Patapata na macrash games zingine major. Rubani, karibu patapata.com where the wins and fun never stops. Patapata.com. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Jambo salama uhoro wa rucini mwega biũ niĩ njĩtagwo Wambui wa Gĩthongo mwana wa mũthamaki ndahũra thimũ yo kuma kwa Inoro na ĩranjĩra mwene etagwo Zipora njĩtagwo Zipora Njoki wĩkũ Zipora Njoki mwena wa Moro Kuresoi nĩ atĩ ũreka kũu nĩ kũrĩma nĩmaga na ndĩ mama mboga nĩ nyendendagia tũnyeni nĩkĩ ũrĩmaga nĩmaga tũbebe twaru o ũguo hanini kaũrĩmio kanini ka ĩka ta cigana gatikinyĩte ĩka wa mbũi witũ no kanuthu ngagaya hanini ngarĩmia tũbebe hanini ngarĩma twaru o twaku twa kũrĩa o twakwa twa kũrĩa na kũrerarera twana tondũ ndikĩrĩ mũthuri yarorire naku nĩ ndagĩa twana twĩrĩ twa tũirĩtu akĩtũrega rĩu njikaraga o ũguo ngakĩtũrera twĩtwerio ũguo ngendia tũnyeni ngarĩmarĩma o ũguo gũtirĩ kaigĩrĩirwo ihiga tuothe nĩ tũgũkũra nĩguo na rĩu to nĩ tũbeca ũgũcarĩtie na hinya ũguo Zipora witũ rĩ warĩkia kũrĩha cukuru ũkwenda 50,000 wacio na thimũ-inĩ yaku rĩ umenye Ngai nĩ arenda ũmũgocagĩra irathimo-inĩ ingĩ cia mĩthemba ĩyo ya tũbũri ũramwĩraga nĩguo ũgatigaga okuga no kũrĩma na wĩ mama mboga rĩu ũgakorwo wĩ mama mboga no nĩ ũkĩrĩithagia tũmahiũ na ciana nĩ irathoma tondũ Ngai etagwo Ngai nĩguo ngĩo irathimo iria Ngai angĩndathima nacio niĩ ndĩmwĩhokete na ngamwĩrĩgĩrĩra karibu mami hau thimũ-inĩ yaku na nĩ we twakũhoera maũndũ maku mathiĩ magĩrĩte o ũguo makwanjia na mwaka mwerũ nĩguo congratulations asante o tũgĩthiaga tabarĩra citũ no twende kũigua mateta ona mawoni maku mũrĩa tũngĩagĩrithia tabarĩra citũ ona mangĩ o mothe makonainie na Inoro FM tũma mateta ona kana mawoni maku kũgerera inorofm@royalmedia.co.ke kana ũhũre ceceni hakuhĩ nawe. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shillings. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30-centimeter ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#, choose back to school hamper, pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Hello, horo waku? Nderetha mundu witagwo Jeni. Happy New Year. Ndirakuhurira kuma kwa Inoro witagwo Jeni yo. Nditagwo Jeni Gathoni Gacari. Jeni Gathoni Gacari, we mwena uriku? We ni weu. Njĩtagwo Mũturu wa Mũirũ kuma kwa Inoro Niwe. Njĩtagwo Mũturu wa Mũirũ. Na Jesu nĩ mwathani. Na ndoka gũgũcerera Ni wega. we mwena uriku? Ni mwena wa Naikuru Bahati. Naikuru Bahati. Mũturi
nä niä biå ä tä kia Ngai å tigane na thä na nä niä rä u Jeni witå rä Jeni Gathoni ndoka gå kwä ra atä we nä we wahotana 1.5 million Kenya shillings. Amen. Amen. Rä u Jeni nä njå ä okorwo wä na twana nä tå gå thiä thukuru må bango bangä te wa mwaka mwerå nä gå kinyanä ra nä ora rä u Jeni Gathoni wa Gacarä wä kå rä a Naikuru nä wahotana 1.5 million na nä tå kwarä ria tå kwä re å rä a å kuona mbia ciaku and congratulations. 23 thaa 5 cia rucine Mustafa wa Ngarari gageithika muno no ranjiro na inyu mutigitwo ni your father etagwo John Gatho wa Cege na muracemania kundu gwitwo Limuru Farmers Corner muri ndumiriri o ndina rika wega ya muthenya wa mathiko no amukirai pole citu mundu gwitwo mawaru geithika muno I don't know kiuga ni wakihe Mustafa pole ciaku riu cihandite wega thaa 5 ndagika 24 ngwirire tukorwo tukihika nigetha igikinya na nuthu twikire mbeca thimu-ini yaku ni 50 guthie na iguru itingicoka thwa 50,000 nikio ndirakwira ugure voucher yo na ihenya muno haria happy bill number 525241 twahewa andu mugwanja tukorwo tukihinyia kawira kau ciko gakere ni ukinyire kuo ni ugurite voucher hau he 525241 mundu wi haha ranjira egwitwo Michael Ndegwa kana waru kuma barabara-ini rungu rwa mutiri we ni uthiete kuria kugura voucher tondu na wi rungu rwa muti no ukigure voucher Maina Kibogoyo we kundu gugwitwo Naivasha Highland kwa Cindano twi hamwe hihi mundu gwitwo Ngukumanyagi wi kuria mwena wa Nyakiambi wa Mase wa Kamwangi na kuhora wa Muya Githinji Saddam na Mwangi kuma mwena wa Westview Kanyoni so wa Karomandi ona mundu yao gwitwo Kariuki Mucubi na ngona mundu gwitwo Burwe Beneza Muini na Shabiki dai kuona John Njoroge wa Kipipiri we handu hagwitwo Handiki handu ya Mondoro wandona mundu ya hora njire gwitwo Jose Kase kundu gwitwo Maji Mazuri Elda Maravin ndira kuona mundu ya ho gwitwo Njoroge Mtetezi uri okuria mwena wa Kirinyaga kia Mutugu iragi kuona mundu ya hora njira gwite riri Mwangi kuma Westview ni ndakuona andona mundu gwitwo brother Fred Kinyozi na ngona mundu ya hora njire gwitwo Kioruye Kiari wa Ruveni Mishuki wa Moro Pastor Mishuki geithika muno na mundu gwitwo Felix Kiarie na mundu ya hora njira ritwa riake egwitwo Mutheki wa Kianjata ndakuona Wangwa Pasenga Kamwas Chomerea we kundu gwitwo kwa Rodi ndugeithike rucini John Muthoga kuma mwena wa Kia Matheri ona mundu ya hora njira gwitwo Macharia Color Pink na mundu ya ho gwitwo John Njoroge othe ni ndiramuona na ngori atiriri hi ni mugurire voucher no ni mugati hare happy bill number 525241 mundu gwitwo Hosea oranjira ngurorere hey riu ciothe ciguka ciikirwo handu hamwe Hosea na ni wega ni ngwiraga mutaratara uyu ni gethona chari ni 50 kwa bata tutiracoka nathi no gukorwo ni wenderetira geria ukorwo gikinya ndagika-ini icio ciatigara ni inya iratigara ni getha ikorwo gikinya thaa ndani na tutikwendaga na miromo tukwendaga na ciiko nikio tukaga na njira eno ona nirio riathani riria turathomithio mwaka wa 2025 tutingituika andu mena magigi maitho-ini ma Ngai na tutirithiaga kwionania na kuunja kana gutwarira Ngai heo riria tugutigite ukinyamarika oyaga mweke toyo nigetha nawe ugakorwo ndunakigua mwena-ini waku ni kwiyendera ikana ni atia ai angikorwo mweke uhinguriirwo andu othe ri ureruta nja ya muthako niki ndwetie kirathimo kiu kingi aha Tekere maine tuwa walangai Ena nyota wa gugigika Ngai wakware na undigatire Nakumete kaine sekeota gaku Akomete ado anakuwani Ngiwa kamoga mboga seke kajaria Nialuduki mwero dire na mwikire Nego kora dhima na kera dhimo kinge Amunia dini yanyi ota mundo Nego kora dhima na kera dhimo kinge Otega kogosagira ondo inumwe Umenya tedega iwaira dhimo nyinge Amunia dini yanyi ota mundo Muselie tere kwega yasiana Abaya dhimo siake kanundera Tondo ni mudo wa kanya niero Nonga idari ndeni niero Isakara dhima jakubu apigiro
na kĩrathimo kĩmwe kĩhecao korũme waciarirwo mwana kĩhĩndĩo ndarĩ kĩndũ angĩagaire Isaka nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ Koingorera mirango mingi Amusama samide irathimo nyingi Wataitha nĩ irathimo Akũigana maũndũ maku mothe Apakĩrorwo wambaga kũitha kĩanda Matukũ makuwa matua mamĩtheko Ũmbũrage nĩ Ngai wa irathimo nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ nĩngwenda wĩrute kũigĩrĩra moko ũkũmbũraga na kanua wĩmũrathime rũrĩmĩ rwaku rũrĩ na hinya no tiiĩ thomaga kũigana rĩa kenda nĩũkũigua Ngai ũcio werire Iburahĩmu nĩtũthiĩ ndarĩthiĩthiĩrwo gwĩ kanua kĩarũtiĩ nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe nĩgũkũrathima na kĩrathimo kĩngĩ ũtige kũngocagĩra ũndũ-inĩ ũmwe ũmenye atĩ ndĩ Ngai wa irathimo nyingĩ amu nĩndĩnyihanyihagĩrwo ta mũndũ etagwo Sammy K rwĩmbo rwake rũgetwo kĩrathimo kĩngĩ rũgĩtũkinyĩria wega thaa 5 ĩna ndagĩka 31 waiga atĩa ndarega njũke kana nyambe ndĩ mbũri ũkwenda atĩa tondũ nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria nyambe ngũkanda 50,000 mbeca baribari Muciĩ watu ginota ndagĩka ingĩ cigana nĩgetha ngorwo ngĩũka Hosea bitũ haya Kenya mbengu heici no ingĩrĩte gwa patapata.com kwĩna mweke wa gũkenera mĩthako ngũrani nenda-inĩ na no wĩhotanĩre mbeca na sekondi nini tu ingĩro rĩu wĩandĩkithio heo bonus ya nginyagia 200% ĩrĩa nĩ bonus ya ũkũnyita ũgeni wĩigĩrĩra rita rĩaku rĩa mbere angĩkorwo nĩ wendete gũtwarithia gatege rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkenera aviator o ũkĩimbaimbagia wallet yaku patapata.com thaka wĩhotanĩre muthako utimwagĩrĩru kũrĩ mũndũ takinyĩtie mĩaka 18 patapata.com nĩ njĩtĩkĩrie nĩ gatravel de BCLB license number nĩ 447 nyambe ngũtware kũrĩa gwa Citizen ngaiga atĩrĩrĩ hatirĩ ũndũ ta nganja ndirĩ ũndũ ngũrega niĩ bata nĩ ũkorwo nawe nĩ ũretũma harĩa he paybill number nĩho tũragũra ngigana rĩmwe Erikana MC Erikana Mang'ethia icio mbeca no igũkorwo igĩũka mwena ũcio tũrĩ twĩ hamwe kahũra witũ Hosea Kamau no ndorete kũhe kambiuta wĩra ĩnjagũrĩre mũhotani no kono wenderenda ndeke nyambe ngwĩre harĩa ũgũthiĩ kũgũra tũindo twaku na raithi we ceceni ya ũndũire nĩ harĩa ha Citizen Duka wa hinya *487*5# *487*5# nĩ ũkũhota gũkorwo kiuganie nengereria package ĩno ĩretwo back to school 3 ĩno rĩ ũkũgũrĩrwo hau thimũ-inĩ yaku na nĩ ũkuona ũkũrĩha 423 handũ ha 2,175 na nĩ ũgũkorwo ũgũrĩire mwana rĩrĩ tũindo tũu twa gũgĩcoka thukuru ndagĩcoke oro ũguo kĩndũ gĩgwĩtwo maguta ma kwĩhaka matuta ma petroleum jelly na ciringi 210 hena dawa ya gũkinya magego na ciringi 199 hena thabuni wa kũhũra nguo ciringi 299
na hena body lotion ya ciringi 345. Koguo angĩkorwo nĩ ũkwenda kũhũthia maũndũ ũgũithĩrio indo o rĩmwe handũ ha 2,000 ũke na 800 matwendithirwo nĩ kuga ici irorete ciringi 300 kũhonokia mũndũ wakwa. Hau nĩ wĩbange harĩa ha back to school. Andũ marerathĩra makaigwo nĩ mwaka wa irathimo. Andũ arĩa matũraga kĩama ikotene ĩa matũgucĩrĩire tũgĩũka koi baba na maitũ mateire marĩraga makĩũria mwana ũyũ witũ akoima kĩatwo kanana. Ndagĩka yothe rũrũ no rũthire kana rwage ona rũtigarĩtie ndagĩka 2 na sekondi 57. Kanya kau nĩ gaku ũkorwo wakinya 50,000 angĩkorwo ũracitĩra mata. 525241 bocha no igana. Mawaru raiga 50k ni stock poa sana. Maisha no wanaorio kiuria gĩkĩ we kunda kamotu Can you imagine otoretio Nairobi de Mongari na kisi ai Nduheke mundu wa Ngai umenye uria guthii ukore mukoro wanyu ona iyo dada ino gatiga kwira iyo brother ndungimuteithia wagikanio ndio uregete kumageteithia ni undu wa kisi we nawe. What's up? What's wrong with you, man? By the way, gwirire ni ngucomoka. Si nilikwambia hivyo? Kimenye uguo niguo ndorete gwika. No tita kunete ngiri ciaku 50. Pepute weka hiyo simu mzuri. Trying to reach is We. currently busy. Yes. Ona nie ndiuri. Ara kana ambia shikana. Eno. Mutha. Moses. Yes. Kwerwo atia? Ekora muno. Witagwo Moses uyu nie njitagwo Ambui wa Githongo. Aya, Ndahura kuma kwa Inoro. We witagwo Moses uyu? Moses Kimani Gacau. Mwena uriku ithe wa Gacau? Ndi mwena wa riri. Kora githeka. Ni kwa jedagia kwa imagine. Ndi mwena wa Tigoni. Haha Limuru. Limuru Tigoni. Riu kuu ni gutigarite ithaka unjuke unjaturire uguo na ithweri. Uko ni kurutagira kibarua. No utingikiaga muno. Ngugaga ni kwanyu njuke uguo ndithiriirie uguo na ithweri. Undinerie handu ingiaka kuu ndingi mind. Huko gwitu ni raini handu hetagwo Njiko. Kuria kwa mundu gwitwo riri. Jokonia.
ona nene iba ona twathoma nako aya na kario kuona karathekia andu njokonia kario kuo ka one talent ka heirwo ni Ngai ndakwira ri mundu wa Ngai ri nie ne ndagiuka ni undu wa gitumi kiu uregereria 50 ciuma haha ri Inoro na Rembesha maraiga cia beine itho wa Gacau mara moja mwathani niguo ni uguo na maundu makiagire Kai thengio muno tondu ona ga school fees riu korone amba ya horera maundu ni mahutha mandate dereva ndutaga kwa muthuri we hatuoni no kugera ngiugo na muturire uguo na ithweri reke tugeregie kabaguo ni na riu gitindie wega icio ti ate turagwathirira kuri ukagira icio iroka thimu-ini yaku thaa icio na no Ngai ri kuo ma Ngai thengio kwa Ngai tondu nigugeretie wega o tabiba waitha uguo congratulations thengio na Inoro rigiture asante thengio muno thank you oguo niguo hathiaga na igoka ndirenda mundu urakua ngoro mwaka ni mwithe muno uyu ngiambiriria gutuika ni urakua ngoro utakuwa umeharibu mambo mengi sana koguo tuthio na mbere na guikara oro haha hangi mukurikia na mundu gwitwo Kibe niguo na ni umuthi kana ora rucio tugeka uguo na hindu ingine wengi no hindia rucio no Kibe ndungiagambia guo kwina 200 maya I've only given 10 and 50 koguo icio ngĩ cimetha-inĩ reke andũ aya mone wega maki Kenya mbe nguthuke 1212 hau ũguo rũciũ nĩ nginya 7 hau ithe ti hega Eithia ndirikanage aciari ndi thũkũma maikagia kĩndũ nĩho manderire reke metĩage nanyi mwana wao nĩmaheage gĩtĩo nyongero matukũ Indo cia erere nĩnjũ itigunaga kĩndũ gĩa kũiya gĩtire kĩrathimo rutaĩra na hinya ndeithia kũgĩa na kĩo we nĩ ũĩ mũrĩmi njuge ngemi ũnjigue njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njoi ndeithia gũkĩra tene nĩgetha ngemathire reke mũrengeti ũtuĩke thũya niĩ mũrũngũru wa njamba ũmathaga na ime ndikanehoke mũndũ witũ ũkoima na njĩra nomio nawe hoyagĩra hĩndĩra ndĩ Nairobi ũria Ngai angitĩre nondo kũrĩ metino ndathũkũma ciringi ngahota gũikia karimũ na ndikanatahwo niĩ nĩ njohi na hiki rĩrĩ nĩ ihoya haririririri njuge ngemi ũnjigue njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki maria ma ciringi rĩrĩ hinya kuoneka na yatonya mũhuko nĩrũmaga mũndũ ndũkanareke Ngai gateo nĩ mbia cinyonetie raha ya njohi na hiki Ngai baba ndeithagia nyumia mũciĩ wakwa igate mũtumia na ciana ciakwa itagĩra nama ikagwe magerio-inĩ tondũ ahiki Nairobi nĩguo mathakarire rĩrĩ nĩ ihoya haririririri njuge ngemi ũnjigue njuge mbunge gũkaĩra ndũkanareke Ngai ninwo nĩ njohi na hiki ndũkanareke thĩne na mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo na mũndũ ũraracĩrio ndathima kĩo gĩakwa na njiarwa ciakwa na ngumo na ũgoci igũgũcokerera ndũkanareke thĩne na mũndũ gũtahwo reke ngĩe na indo na mũndũ ũraracĩrio ndathima kĩo gĩakwa rĩrĩ nĩ ihoya haririririri njuge ngemi ũnjigue kwanza njohi heu na hiki athaka
ucio nä thä na må nene må no makä ria gå kå nä kwa Inoro FM ä no nä ceceni hakuhä nawe athiä wambui wa gä thongo athiä bengi athiä kå ruta indo iko gatigirwo ciringi 200,000 guthuka kuu kwarembesha maisha 525 na andå nä mathiäte na mbere na gåkorwo makiona mbeca makihotana mbeca gåkå kwa Inoro FM na koguo onawe wä na mweke må nene må no makä wa gåkorwo å kä amå kä ra mbeca icio riu thaa thita itigarĩtie ndagĩka 13 tũgũthiĩ nawe nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa 7 cia mĩaraho handũ-inĩ ha Wambui wa Gĩthongo thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Thĩrĩrĩka gũkũ nĩ kwa Inoro FM ĩno nĩ ceceni yakuĩ nawe na no ũtũrore no ũtũrũmĩrĩre no ũtũthikĩrĩrie kũhetũkĩra Facebook Inoro FM nĩ tondũ twĩ kũu tũrenda gũtigĩrĩra atĩ ona wĩ wĩra-inĩ nĩ ũkũhingũrĩra thimũ yaku na ũkorwo ũkĩnyitanĩra hamwe na ithuĩ mũciĩ-inĩ ũyũ wotugina utana niä njätagwo Simon Kibe twĩrĩgaine nawe mwaka mũthiru ngathi na mbere na gũkwendithĩria cia kũruta mawĩra matiganĩte nĩ gũkorwo na mũndũ wĩtagwo Kimani wa Maratathi ũyũ nĩ mũndũ ũkĩte na njĩra innovative na njĩra mwanya ya gũkorwo agĩthondeka maratathi marĩa mangĩhũthĩka gwĩkĩra cukari muririkane ati thirikari nĩ yahũrire marũhwo nduka-inĩ maratathi ma cukari maratathi ma mĩgate maratathi ma keki maratathi ma gũkava mabuku maũndũ macio mothe mohegia ũhoro wĩgiĩ opportunity cia mawĩra marĩa mangĩruta nĩgetha mĩtũrĩre yao ĩthiĩ na mbere tũtigakoragwo atĩ wĩra witũ no kuga gũtirĩ mbeca thukuru ciana nĩ irahingũrire thukuru nĩ irabatara gũkavĩrwo mabuku mao o mũthenya andũ nĩ maragũra macukari nĩ maragũra indo cia kũhũthĩra mũndũ ndangĩthiĩ ũguo na gabakũri atĩ ekĩrĩrwo cukari hau no nginya wohwo maratathi macio nĩ maingĩ mũno andũ nĩ maraconsume indo na koguo no nginya tũkorwo twĩ creative nĩ atĩa ũngĩthondeka biacara hau ũrĩ kĩrĩa gĩkũrigicĩirie itũra rĩrĩa wĩ mwega gũkũ nĩ kwa Inoro njĩtagwo Jeff Kuria kũhana atĩa ndiĩ ũru mũnjeci kwagĩthia atĩa rĩu rĩ ambogeithio nĩ nyoks tũkwĩre kĩrĩa gĩatũma tũkũhũrĩre ũhoro waku rĩu ithuĩ twĩ gũkũ kwa Inoro nĩ twaigua nĩ wacanjamũka thutha wa kũigua rĩtwa Inoro wĩ Meru mwena ũrĩkũ Eustance nĩ ũkũingĩrĩte kwarembesha nĩ ũkũingĩrĩte tene mũno ũga 200,000 ũga 300,000 uga 400,000 reke tũhingĩre ha 500,000 500,000 Kenya shillings haleluya ngai mwathani ũrogocwo amen thank you very much tinda bwega aya tinda bwega na tinda bwega ndo bwathani aya merry Christmas aya ucio nĩ mũndũ wahotana mbeca onawe ndĩ na mwĩhoko mũnene atĩ ciringi 200,000 nĩ ngũkũnengera hiũka na ihenya thimũ-inĩ yaku no ciringi 100 wona wathiĩ thimũ-inĩ yaku hau ha M-Pesa paybill number ũgekĩra 525241 akaunti ũkandĩka kiugo Inoro ũcoke weterere naniĩ ngũmunde ciringi 200,000 cash money.
kiambĩrĩria kĩmenywo etigĩra Ngai ndũkanathiĩ mbere icembe mahoya menyanĩirio cia mwetereri gũtirĩ wĩra njaga igoti ngĩragũtara tondũ niĩ ndĩ mũthuri arata nĩ mĩthemba mĩingĩ uronaga menyagwo na mũthoithĩre ciothe citingagia mũgi ũngĩgacera no ũngĩcera na mũndũ tarũkĩrwo mũriũ hau ĩcirie kerĩ ũngĩgacera na mũndũ ũgũre ngũkũ rĩu nĩ icera rĩega no igua Wanjirũ wa Ngoco uthoni wĩragwo ndũrangarangagwo ningĩ ũkerwo ndĩkanjio mĩwa ũcio wĩnyoro ndũgĩtuagia kahiũ kwĩragwo mũciĩ nĩ mũthuri mũciĩ nĩ mũthuri athuri maheo gĩtĩo mũkũrũgaya na wewonie mũruna akĩrĩguo wakwa kĩkũrathime nĩgetha nawe ũgatĩra thima njerwa nyũmba itũ ndĩkanauke nyũmba itũ mũtikareke ĩhuke mũthiĩ na mbere na gũtambia kĩrĩra kĩega na kĩrĩra kĩa andũ aya mbeũ njĩthĩ monio kwarĩra monio kũruta wĩra na makerwo gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩonekaga oro ũguo ciakũrire wacio mũgũnda nĩ ndĩmũhe rũgano rwa wacio tondũ nĩ mũndũ ngũmenya ũrĩa arutaga wĩra na kĩo akaroka o rũcinĩ na ti kũroka ũkoimĩra o ũguo atĩ ũkaimĩra thutha wa ndagĩka 10 ũgakirĩrĩria nĩyo ĩtagwo resilience thengio nĩ gũcagũra ceceni ĩno ya Inoro FM thathite kahĩtũkia ndagĩka 6 ona ciahanda thathite nĩtũgũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge coke tũgũthe ithaa rĩgima rĩa thĩrĩrĩka nĩndakwĩra he mũndũ tũkwaranĩria nake twarie ũhoro wĩgiĩ empowerment ya mbeũ njĩthĩ na mũno makĩria idea iria mũndũ abatiĩ gũkorwo nacio mũndũ ũcio ũraikara ũguo akoiga gũtirĩ na wĩra thĩinĩ wa studio cia Inoro FM ndĩna gĩkeno mũno tũgĩcemania na mũndũ wĩtagwo Kĩmani wa Maratathi kwĩna ta Kĩmani ndĩmwega mũno bona Kithe nĩndakena mũno nĩguonire ũmũthĩ kũrĩa wĩ kũndũ inegene-inĩ ayayayaya nĩ ũranjigua wega rĩu ndakũigua piũ nĩndĩramenya ũrĩ mawĩra-inĩ maku nĩguo ona nĩ gĩtĩo mũno kwamba kũrũgamia maũndũ macio nĩgetha twaranĩrie yes na nĩguonire Inoro TV ũmũthĩ rũcinĩ mwena kamwe wa Kang'ethe yes na ndona mũkĩaria maũndũ mega mũno megiĩ idea iria andũ mabatiĩ gũkorwo nacio nĩguo rĩrĩ tũrambĩrĩria mwaka rĩrĩ andũ angĩ marambĩrĩirie kũrĩa marutaga wĩra nĩ marũgamĩtio andũ aingĩ marutaga mawĩra 2024 na mawĩra macio matirĩ na profit matiramahe mbeca iria marenda nĩguo no rĩu tũgakorwo atĩ no nginya twĩcirie beyond kũremererwo beyond challenge ndarĩ na wĩra nĩingĩenda kuoka mweke gaka ngĩithia andũ othe twathikĩria ũhoro wa Inoro FM nĩguo mũkomwe na mũthenya mwega nĩ ngatho na ndĩrakena mũno bona Kibe nĩ gũkorwo tũranyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mũno nĩ tũkameciria na nĩgetha tũkorwo twĩna ũndũ atĩ tũngĩkorwo tũkĩempower each other tondũ nyonaga tũtangĩempower ithuĩ ene tũngĩaga kwempower nĩ tũgũkorwo twĩna thĩna mũno mũtũrĩre ũrĩa ũroka nĩguo koguo nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau ahe nĩguo nĩgetha twaranĩrie na nĩgetha tuone solution ya andũ aya tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka Kenya ĩno yes na kwĩna raw material nyingĩ mũno Kenya tũbatiĩ gwĩciria ũhoro wacio koguo Kenya kwĩna ũtonga tigano harĩa andũ makiuga gũtirĩ Kenya ĩno ũtonga tondũ ũngĩrora harĩa mũndũ arĩ nĩ hakorwo hena raw material fulani raw material no mĩhũthĩre kũhe mbeca nĩ kuonania ũngĩtwe chance icio ũratũhe rĩu nĩgetha tũkahota kwanĩria na mbeũ njĩthĩ tũkahota kwanĩria each other nĩ tũkũhota gũteithania tũkũranie meciria tondũ nyonaga mũtũrĩre ũyũ tũtangĩgithania meciria nĩ gũgũkorwo kwĩna thĩna mũingĩ koguo andũ aingĩ maracokire thĩinĩ wa mawĩra makerwo gũtirĩ na wĩra wĩra nĩ wathira rĩu mũndũ akarigwo ekwambĩrĩria tareke twambe ũtarĩria mũndũ ũtanacoka mwaka mwerũ wĩra ũrĩa ararutaga nĩingĩamba ndĩmahe mwĩhoko tondũ Ngai arĩ gĩtĩire na nĩ atwendete mũno nĩguo
na twanagera maundu maingi ni ukurikana horo wa covid na twaumire kuu yes kambuni nä irahingä mawä nyingä må no ndäronire intaneti-inä ndäronete nginya makä ya kambuni igana rä a 50 yes nä kuonania andå matirä mawä ra no nä ingäenda kå mahoya ndä mahoya å ndå å mwe rå matirio icio cigåkuhä rä irie okorwo nä wä ciragia gwä ciria no gathä kaå karä a å reciria nä gå teithia community na gateithia må ingä wä ciria å rä a å ngä teithia må ingä na njä ra ä rä a ngai egå teithia na akåhe å gä a gå teithia na ndå geterere atä tondå må tå rä re å ndonete to nginya twandä to nginya atä må ndå aikarage hau etereire kwandä to ta rä u å ngä andä må rä å coke nire mwaka mwe å yå butwo wä ra nä kuonania wacoka thirå ũguo nä ingä mahoya metä kä re na metä kä re må no må ndå eciria å rä a angä ka na å ndå å cio egwä ka å korwo nä å ramå teithia na å teithie community in general nĩguo rä u anake aya maraumire cukuru rä u nä tuge nä ngwä mbona tuge ngwä ra ndambä rä ro ndä sekendi ya njaikwa mwana nä å cio å rathoma nä abatiä kå yå ria atä rä tondå nä ndä rathoma rä kana må irä tä å cio nä ndä rathoma nä guo nä sawa yes no thengia gå thoma nä atä å ngä ndä reka economy ya Kenya ndä ramä thondeka atä na no gwä tia mbeca gå ciari okorwo nä må tarä u nyonaga nyumä te nyandarå nä kwa thå kå ma nä ndä å ragia atä rä thå kå ma ici thengia gå cirehe fresh cirehe marigiti cie fresh rä no tå ciumithie cikorwo ciä tå ciendie ciä nĩguo okorwo nä mä anga må ranga rä mä anga ä no tå timä thä e yå ke na tå ä korwo ta rä u nyara tå tå ratå itaga iria atigana harä u thirikari nä ndärona nä rarora mwana ici na njä ra ä iria rä nä rä batiä gå rä rä korwo rä final rä korwo rä na product extra yes yani rå matirä å kamä ruta indo ingä na nä getha wamä ruta rå matirä reke ngwä re na nä gå thomithia gathomo kangä rä nona wä må gä rä å raini-inä ä no manufacturing-inä manufacturing-inä korwo ä na profit ya 100% if it is not 200% profit ĩkorwo ä na 100% ũguo mũndũ nĩ abatiĩ kwĩyũria ũndũ ũrĩa ndĩreka thengia korwo nĩ ndĩreka ũndũ ũyũ nĩ ũndũ ũrĩkũ ingĩka extra na rĩu thaa ici rĩ maũndũ nĩ maingĩ mũno nginya TikTok na ũhoro wa nini ũhoro wa social media research nĩ tũreka mũndũ ageka ka research ona okorwo nĩ ka wiki igĩrĩ ithatũ ũgoka na process ya kũmenya na rĩu ndĩronire mwanake ũngĩ arathondeka thumu na agatukania makoro ma mari kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩka Kenya ĩno kwĩna maũndũ maingĩ koguo kwĩna idea nyingĩ na nĩkĩo ngwenda tũcokererie ithaa rĩa thaa thita nĩgetha twarie makĩria twambe tũthomere mohoro na njĩra nguhĩ nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Thank you. Asante sana thĩinĩ wa studio cia Noro FM twĩna Kĩmani wa Maratathi tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ opportunity iria tũngĩgĩa nacio nĩ ũndũ wa kuga gũtirĩ mawĩra na no tũhote gũ create mawĩra. Nĩ thaa thita cia mĩaraho Inoro Mogene Mutare Inoro Mĩaraho. Thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Kambuni ya ũtambia wa hinya wa thitima bũrũri-inĩ Kenya Power yandĩkithĩtie hathara ya mirioni 120 kũrũmĩrĩra ũthũkangia wa mĩtambo ya transformer kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu. Abithaa wa Kenya Power rũhonge-inĩ rwa ũgitĩri rũhonge rwa gĩtarũ kĩa Rift Valley Dan Kaniagan oigĩte kwa ihinda rĩa mĩeri 2 mandĩkithĩtie wĩici wa transformer cirahinga 40. Is that we've lost to a tune of 40 transformers. This translates to around 120 million. That is in terms of hardware. We can't quantify how much in terms of economy, in terms of the sales, and of course the livelihoods, because there are people depending on power for their sustenance, be it hospitals, be it in their other businesses. So we've lost a lot, and we are really calling a lot of members of public to be vigilant, because this one amounts to, as mentioned, it amounts to economic sabotage. We've lost a lot as a country, even going forward, as mentioned. Na mũmbunge wa gĩcigo kĩa Inapkoi Samuel Chepkonga oigĩte gĩcigo gĩake kĩandĩkithĩtie ũthũkangia na wĩici wa transformer 16
orotete kina yaria maratabania wagani ucio akiuga ni maracungiriria namba nene ya muingi kwerithika ni wagi wa thitima. You can imagine we are asking RERE, Kenya Power to give us last mile. And what we witness is the vandalism of the same transformers that have been installed in our own constituencies. What has that done? It has deprived people of electricity in their homes. Some are welders. And in fact, this is economic sabotage. Tugithii na mbere nĩ atĩ arutwo 54,000 kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ matanyĩtwo kũgunĩka na basarĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 194. Ũheani wa basarĩ icio ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira kũrĩa mwena wa Kinangop na Kĩbĩbĩri, ũkĩrugũrio nĩ gavana Ndagĩtarĩ Kĩarie Badilisha, na gavana ũcio orĩtie aciari matigĩrĩre ciana ciao nĩ ciathoma nĩguo kũgacĩrithia rũciũ rwao ta ũrĩa mwandĩki witũ Simon Nguri aratarĩria. Makĩria ma mũigana wa ciringi mirioni 190 nĩcio cigũkorwo cikĩheanwo arĩ ta basarĩ kũrĩ arutwo makĩria ma 50,000 gũkũ kaunti-inĩ ya Nyandarua. Mũtaratara ũcio ũkĩrugũrio ũmũthĩ thutha wa ceki imwe gũkorwo cikinyagio mũthenya wa ira nĩguo kũhotithia arutwo a thukuru cia boarding gũkorwo magĩcoka mathukuru. Ũyũ nĩ gavana Kĩarie Badilisha agĩtarĩria umithio wa mũtaratara ũcio. Tũkire nĩ ũndũ wa kũrehe support ya school fees kuri aciari aitũ, ciana citũ nigetha ihote guthoma, tondu ni tuĩ ati githomo nokio gigatũma mwana wa muthĩni arĩanĩre na itonga. Na kuona nĩ mĩhang'o ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kahinda-inĩ ga kiumia kĩgima, mũnyinyi wa gavana gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua Mathara Mwangi nĩ augĩte atĩ nĩ magwĩka ũrĩa mangĩhota nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyĩra namba nene ya arutwo ta ũrĩa kwahotekeka. Wekade umana muci, kwa hivyo mimi na wasihi ndugu zanguni wazazi, mwitikire Nyandarua tucoke haria twari mwena wa githomo. We uri wihurithanie ta muciari, onoko ni kurimi urimagia rimia ithu ne thirikari tukamuhekia tukumuhe thiu karimia kana wikira wikaga ciana kana onoko mbeca ciana citu ithome nigetha tucoke haria twari. Leo hii mimi Mathara Mwangi mwana wanyu ndingirugama mbere yanyu ko ndiathomire ngathie nginya university na ngathi kuria guothe thiete. Ngiribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Ĩtũthiĩ kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa onjoria arĩa mendagia mathandũkũ ma arutwo kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret nĩ macakaĩte gũtherera gwa biacara ciao, moigĩte thĩna ũcio umanĩte na gũkorwo mwaka ũyũ gũtirĩ arutwo maraingĩra kĩrathi gĩa form 1. O moigĩte na aciari anini arĩa mareyumĩria kũgũra mathandũkũ no maracakaya wagi wa mbeca ta ũrĩa Salome Mũrugi aratarĩria. Ahũri biacara acio arĩa marĩtie mũciĩ-inĩ wa Eldoret maugĩte atĩ nĩ marerĩgĩrĩire makorwo marĩ na agũri aingĩ ta mĩaka ya hau kabere, kũrĩa marauga atĩ nĩ marakoragwo makĩendia mathandũkũ maingĩ ma cukuru, no makauga atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ maũndũ nĩ maritũ kũrĩ o, tondũ aciari aingĩ arĩa ciana ciao iraingĩra kĩrathi kĩa grade ya 9 matiratwara ciana ciao cukuru cia gũkoma thutha wa thirikari gwathana ciana icio ithiĩ na mbere gũthomera cukuru-inĩ cia mũthingi iria irakoretwo igĩthomera hau kabere. Njiraga na kwendia mathandũkũ akenjuge ici wĩra nĩ mũritũ tondũ customer matiroka ũrĩa tũmenyerete customer magĩũka aingĩ, no kahinda gaka ũguo thirikari yaugire gũtirĩ na form 1, ciana iria ingĩrathire form 1 iraingĩra grade 9. Rĩu haitũ reke njuge nĩ tondũ aciari arĩa mokaga kũgũra mathandũkũ ma form 1 nĩ makoragwo marĩ aingĩ tondũ ciana nyingĩ cia form 1 nĩ ithiaga boarding school. Thaa ici tarĩu tũkorwo tũkĩendia mathandũkũ mũno, na wakora ta thaa ici tũrendia mathandũkũ 10, mathandũkũ 5, no rĩrĩa makoretwo magĩũka marĩ aingĩ nĩ tũkorwo tũkĩendia mathandũkũ, ũgakora nĩ kwendia mathandũkũ 50, mathandũkũ 70, na hau nĩ gũkĩhota gũthondeka baida, nĩ gũkĩhota kũrĩha rũni rwene, no gwa thaa ici ona rũni ndĩona ta tũgũtahwo. Ningĩ nĩ mongereire kuga atĩ agũri anini arĩa mareyumĩria nĩ marakaya mũno nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũrahutia wĩra wao na njĩra nene na kũmatwarĩra ona kũremwo kũrĩha ngombo iria moe. Ithandũkũ iritũ twendagia 2,000, ũrakora andũ aingĩ maranjia 2,200, ũrĩa ũgeretie mũno reke njuge araruta 2,500 tondũ ndarenda kũruta kĩndũ gĩothe mũhuko atigwo atarĩ, tondũ rũciũ ndoĩ ũrĩa rũciũ rũkahana. No tũrahope maica nĩ mekwagĩra na nĩ tũkometie stock nene we, ona mbia iria kaingĩ tũrahũthĩra nĩ cia marũni tondũ andũ anjua kari kaingĩ tũndira na rũni, rĩu tũthiĩte mabengi rũni rũgakorwo rĩ rũnene. Kwa mĩgũrĩre ya thaa ici customer arĩa maroka rĩ gũtirĩ bei marahota gũkinya tondũ methi mũndũ ũcio nĩ arakwĩra nginya mbembe ndendetie na bei ĩrĩa ĩrarĩho. No tũgĩcoka na hau thutha hanini last year rĩ at least nĩ maragũraga mathandũkũ wega tondũ tũrahotaga kwendia na 2,000 na 25 ũkahota nginya ona gũgĩtigwo na kanyamũ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa thita ĩrahĩtũkia ndagĩka 7 na nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthĩrana wega
riu ni tukomane wona ciahanda thaa mugwanja mĩaraho ĩno nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Thengio mũno makĩria Ng'ang'a wa Njoroge. Rĩu nĩ tũcokereria o rĩngĩ nĩ ũndũ wa tabarĩra ya gũtherereka nginya rĩrĩa cikwĩhanda wega thaa mũgwanja cia mĩaraho. Hello, horo waku? Ndĩretha mũndũ wĩtagwo Jane. Happy New Year. Ndĩrakũhũrĩra ĩ kuma kwa Inoro wĩtagwo Jane ũ. Inoro ĩ njĩtagwo mũturi wa mũirũ na Jesu nĩ mwathani na ndoka gũgũcerera ĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ? Naikuru Bahati. Nĩ niĩ biũ ĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna. Nĩ niĩ. Rĩu Jane witũ rĩ, Jane Gathoni ndoka gũkwĩra atĩ we nĩwe wahotana 1.5 million Kenya shillings. Amen. Amen. Rĩu Jane nĩ njũĩ okorwo wĩna twana nĩ tũgũthiĩ thukuru mũbango bangĩte wa mwaka mwerũ nĩ gũkinyanĩra. Nĩ ora. Rĩu Jane Gathoni wa Gacarĩ wĩ kũrĩa Naikuru nĩ wahotana 1.5 million na nĩ tũkwarĩria tũkwĩre ũrĩa ũkuona mbia ciaku and congratulations. Asante sana na uguo niguo kũrathiĩ na mbere andũ no marehotanĩra mbeca. Ũyũ nĩ mwaka wa kũheana mwĩhoko, ũyũ nĩ mwaka wa kũnyitanĩrĩra. Thank you so much DJ Covenant wĩ kũu mwena wa sawa ndona kũrĩa ũrĩ no ranjĩra ngũgeithĩrie Bishop Elect Mwangi Zakayo wa Kamũtĩ-inĩ Priesthood. Inyuothe mũrathikĩrĩria Inoro FM 22989 nĩyo namba yakwa ya SMS na twĩ thĩinĩ wa Facebook Rodoma na YouTube na TikTok. Koguothe watwetha nĩ ũgũtuona nĩ tũgũcokereria na kĩmani wa maratathi nĩ mwĩhoko. Ambĩrĩria na kũgiginyana, agiginyani matiagaga.
Yogeretie maigano karemo kirogerie Oete kwa ida na duanete masokio Rogatithirie thie na mbere na kuhoya Urotete igotosigana igatharara Rogaikare hau no urote rĩngĩ Rogatigithĩrie twakue ngoro Iginyana tu Agiginyani nĩmegwatagĩra kĩahinya Yogeretie maigano karemo kirogerie nĩ maigana Oete kwa ida na duanete masokio Rogatigithĩrie thie na mbere na kuhoya Urotete igotosigana igatharara Rogaikare hau no urote rĩngĩ Rogatigithĩrie twakue ngoro Iginyana tu Agiginyani nĩmegwatagĩra kĩahinya Agiginyani nĩmegwatagĩra kĩahinya rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Shiro wa GP rwĩmbo rũu rwatũkinyeria wega thaa thita ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 14 tũgĩthiĩ na mbere na gũthĩrĩrĩka rwĩmbo rũu rũroria atĩrĩrĩ nĩ kĩũria kĩega mũno by the way ũgeretie maita maigana yes nĩwa applyire wĩra noririe wĩra ũkĩona wĩra ũadvertisetwo kũna na ũkĩ-apply bas wa applyire wĩra ũcio o applyĩte wĩra maita matano ndũkwaga kambuni ĩmwe ĩgũgwĩta ĩkwĩre ũkatũrute wĩra nawe na wona wĩra mũũru kana wĩra ũtaragũkenia ũmenye mũndũ ambaga kũruta ũcio mũũru ũgĩetereria ũcio mwega nĩkĩo mũthenya ũmũthĩ tũraria ũhoro wĩgiĩ encouraging na ũhoro wĩgiĩ empowerment na tũgĩthiaga na mbere ngakwĩra atĩ ndĩna ciringi 200 gũkũ studio cia Inooro FM gũthũka thimũ-inĩ yaku thaa ici ũgũthũke na ihenya tondũ nĩngũneana mbeca ici 200,000 na ũgwĩka ũguo ũthiĩ thimũ-inĩ yaku hau ha M-Pesa paybill number wĩkĩre 525241 account wandĩke kiugo Inooro ũtũme ciringi 100 ũcoke weterere na niĩ ngũmunde ciringi 200 cash money na nĩ ndĩrona mũhotani ũcio nĩ ngũnengerwo ĩtakinyĩte thaa thita na ndagĩka 50 ũguo nĩ ta kuga twĩna ndagĩka 30 peke yake ndagĩka 30 peke yake kana 35 peke yake nĩgetha neana ciringi ici 200 gũthũka thimũ-inĩ yaku hau ha M-Pesa paybill number ĩkĩra 525241 account wandĩke kiugo Inooro maũndũ makorwo marĩ mega twĩna Kĩmani wa maratathi thĩinĩ wa studio cia Inooro FM ndĩra tũthiĩ na mbere nake tũkĩaragia ũhoro wĩgiĩ encouraging kana kũheana hinya na idea cia biacara iria mũndũ angĩkorwo nacio na andũ nĩ akenu mũno Kĩmani wa maratathi Thank you. na nĩ maratũrũmĩrĩra mũno makĩria Yes. Rĩu rĩ tũkwaragia mũndũ nĩ akorwo atarĩ wĩra Yes. Agerie kwĩyũria nĩ atĩa nĩ ũndũ ũrĩkũ angĩka nĩguo ũndũ ona ndũrabatara ndĩ capital nene acha tondũ ona njiguaga no tarũ mũndũ no ambĩrĩrie very small wĩra ndambĩrĩrie na ngiri ĩmwe na magana matandatũ na ndakombete ndakombete karũni rĩu wĩra ũcio waku wa maratathi na by the way maratathi macio maku wĩkaga atĩa wĩra wa maratathi naguo rĩ rĩu no manufacturing no kwetha raw material ũgathondeka kĩndũ gĩgacoka ũgagĩtwara thoko we rĩu wagĩire na idea ya gũthondeka kĩ na maratathi niĩ ndĩagĩire na idea ya gũthondeka maratathi ma cukari mbaca ici cia ndawa nĩguo cia A4 cia A5 yes tarĩu thaa ici tũrendia kaba cia mabuku tarĩu ciana ciragũra mabuku kaba cia mabuku nginya March kaba cia mabuku no nginya tũngĩendia country wide mwana ũmwe aragũra ta mabuku maigana atĩa mwana ũmwe aragũra pieces 12 ciringi pieces 12 na pieces 12 nĩ ciringi 96
na target itu turenda kwendia pieces milioni 2 by the time maraingira macukuru. Koguo wira waku wa maratathi ugathondeka cover ukonia mwana gukunja cover ifuku uria angikuja cover ifuku ngamuthondekera na ngamubrandira uria haria kwandika maritwa ngamuthondekera ndui ni wira wa moko ngamuthondekera cover na ngamubrandira hau haria kwandika maritwa ngamwenderia. I can imagine tha ici gutire mwana ungithi na ifuku ritari ikabe maraka bothe okorwo ni macukuru ni tureka delivery cia macukuru tariu atumia aria me thoko turamatwarira thoko icio mari kugukorerwo iro witeithie koguo ni undu urabatarania ni idea wa create na riu idea no koraga wa create ka idea kau ri ugakora ni wandika andu aingi ni wandika kandu ta 10 uguo mwako ni murateithia tono ni wira wa moko na wira wa moko ni ubataraga Steve ukirikania na thukuru andu no maranywa cukari na micere na andu a pharmacy na andu raini yothe na no gukunja karatathi okorwo ni mbahasha cia kanitha no nginya cirihũthĩka kanitha no ni gift bag andu matirenda ati kuonania kiria mundu akiruta haria mbere acha ekwenda kabahasha wikire muhothi na oithe wikire mwari na Ngai waku ria mukurikanira kai ni wega riu ri tarekera utucoke he mundu uria riu uria wa utari na undu oi kwambiriria idea teo mundu eke atia tondu riu nie ndiracoka wira ndire wira gwika atia riu nie ndire nginya mbia gwika atia reke tuge ni mundu uringi wi gicagi ni tuge mundu e mucii ndigiri ni ararigirie form 4 kana ni arikitie na ndari wira ni kwaritana riu niguo ena kamugunda hau angire makanini na hote ku access mai okorwo ni mathukuma arime mathukuma yes ajoke ari na andu aria mena green growth hau tatatu kana na meri atiri riu ni rabiri kuthondeka rabiri kurima thukuma na gitunguru na ni thire kurehagira ucine kana hwaini yabiri wiro ndambiri na ndona ciringi magana matatũ muthenya na mari ndakenagio ni undu ucio muno tondu ndona riu ni ndambirie gukumira na mbeca moko makwa na hindi iyo wari thukuru na ndari cukuru ndari njomo hindi iyo koguo ndenda kuga atia mundu ucio ni abati kwiyuria atiriri yes ni wira gutiri raici ni wira ni waga kana mundu ungi we wira no ni arageria kuona wira ucio ni uramuhe challenge abati kwiyuria atiriri andu ungi ndironire tariu ni tuge wira no ni urakukimani horo wa njugu na mbembe na mboco ri ndwicirie kwendia na wari nduhingure page TikTok wendagiria andu TikTok ucirio mala ni marite ukahura mbica no kandika namba yaku ya thimu no kamera atiriri riu ndinyendagia kina riu okorwo wendagia nguku cia kienyeji ri okorwo ithagia nguku cia kienyeji ndwambiririe njogo yes okorwo wina nduka ndutige kwenderia mundu ucio wagura rucini ndwenderie country wide nigetha andu mukome motivated yani ungerie kurani kaundu kerwo muthenya na nigetha warani kaundu kau kerwo ri riu nona nduka no uge ati urenderia andu aria me estate kana aria mamurigicĩirie yes no ngemberi ku advertise wira ucio wambiririe kuoneka ni andu mena kukura uthie ukigiaga ideas one ati tokwendia cukari na mucere na maguta angano ni ndirerehagira taru for example tuge mundu Murang'a ena nduka Murang'a handu kiharu kana ena Nyandarua haria gitambuci ena nduka arendia ya cirio kana thukuma ikonia rimwe kana iria na ndongo kagacidari na okura irobi nona ni mwambirie ku exchange idea tondu mwambirie ku create network ingi riu ongeregia nduka iyo ni ukuhota kwina undu ungi ungika extra thengia uguo ureka nigetha wibaibiririe wira witu wangiambiririe ndambiririe 2018 na muthenya uria ndambiririe wira uyu ndahingurire page ya Facebook itagwo Jamii Product andu magura maratathi kuma Kenya haria uwi kuma haria uwi Kenya nginya diaspora tondu ndiatargetire mundu ucio turigainie na iyo ni kothi ire wathomagira uhoro wa maratathi kana we no idea ingi wakirietire kando no kire urathomera ndakirietire idea ingi tondu ni thomeire biacara na IT business information and technology za bachelor level niguo no ruba kothi ino yakwa yandeheire atiri ni ndi muthunduri ni thondekaga indo ndurite ndiciritie uria ingithondeka kindu kingitumika ni mwananchi one na niho ndokire nao thirikari gikorwo ya huru mugathe akiuga atiri ni twanina naironi ye tondu ironi ni irathukia mathingira one ngiuria atiri tondu thirikari yanina naironi ri tugwika ati ithuĩ ta community ngiuka na idea riu ya guthondeka maratathi ngicoka ngiuka na kaundu kangi kega muno yes ati thengia guthondeka product ici ciothe ndire macoka ngamonie koi icio makamenya guthondeka maratathi macio
na wĩcirie ciothe mena cio kone magotoni macio me matuka-inĩ kana magotoni marĩa maihũrĩte estate-inĩ magathondeka makara namo magakonvert maratathi macio magatuĩka makara nĩ ũndũ ũmwe na kuga atĩrĩrĩ na nĩ kũririkana tũgĩcokera ũndũ ũyũ tugire atĩ Kenya ĩno ĩna raw material nyingĩ mũno tũrabatara gwĩciria ũhoro wacio ta rĩu tareka mathabu marĩrĩ ma plastic ici cuba ici cia maĩ plastic icio mũndũ abatiĩ gwĩciria egũcirogota cithambie aitinangie cituĩke tũ-pieces ambĩrĩrie gũthondeka post nacio athondeke post wambĩrĩrie kwenderia andũ post kana ũthondeke njũng'wa kana itĩ hena rĩrĩ maratathi I think na nĩ wega mũno twere andũ atĩ andũ aingĩ nĩ marutaga wĩra mũno ta rĩu ũngĩthiĩ matũũra-inĩ nĩ ũgũkora twĩrekaga mũndũ nĩ ararĩithia no andũ nĩ mariganĩirwo atĩ thikũ ici matukũ maya tũratũũra it's all about marketing na ũgũthiĩ thoko atĩ andũ aingĩ matiũĩ kumĩria indo ciao thoko mũndũ araiga atĩ rĩu gatuka gakwa tondũ niĩ ngũikara ũguo kũhana ngũthiĩ na mbere kũhoya Ngai Ngai nĩarĩtũma mũndũ handũ umĩre ũmarket wĩra waku nona nduka ĩyo wendagia mũcere na cukari na matumbĩ ageri kũndũ kuonia andũ nĩ wendagia ona okorwo nĩ indo iria common na mũndũ ũcio ũkũria wĩkũ na kũndũ kũu nĩ nyendaga kĩnaĩ ta ndorera mburoti fulani njiguaga ciendagio ta ndorera kĩndũ fulani kũndũ kũu kwanyuĩte ona ndĩrenda ũkambĩrĩria gũthondeka network for example ũguo wauga ũhoro wa mĩtĩ nĩ tuge mũndũ arĩte mĩtĩ handũ bara-inĩ ĩno nursery bed niĩ nguorora social media nyone mũndũ ũcio na tũmĩtĩ twega ndĩmwĩre atĩrĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ũkũmĩnderithĩra nĩ ũkũneanĩra kana ũthikĩrĩrie inoro ũigue mũndũ ũratangatha mĩtĩ yake na kaũndũ gake exactly na nĩ ũkũgũrĩrwo na no nje kũgũrĩra neighbor ngũrĩre ũcio tondũ nake nĩ arageria kũ advertise nĩ arageria kũrehe network njerũ nĩ arageria kũgeria gũkinyĩra mũndũ ũngĩ andũ nĩ magucagĩrĩrio nĩ kĩndũ maraigua exactly ũndũ ũngĩ ndacokire kũmenya nĩ ndacokire kũmenya atĩ Kĩmani no ayo kũgũrĩra indo ciaku ta rĩu nĩ ndĩ mũrĩmi nĩ ndĩithagia mbũri na ng'ombe no wage kũngũrĩra nyama tondũ rĩngĩ ndĩrona Kĩmani mũtiranyitana no nda-advertise mbũri ici na ng'ombe mũndũ ũngĩ nĩ akũngũrĩra kũraihu ũguo nĩ ndathondeka network ya kũraihu ndakũrĩa nawe peke yako kwĩna mĩeke mĩingĩ mũno andũ mangĩandandũra meciria mao na mũno makĩria ũhoro wĩgiĩ marketing na kwĩyendia ũkamenyeka atĩ we kĩo kĩu gĩaku ũrenda gĩkinyĩre andũ othe gĩkinyĩre andũ aingĩ na gĩkinyĩre andũ othe na ũndũ ũrĩa ũreka ndũkawĩire ta rĩu he andũ ũthiaga harĩa Juja harugagwo ngũkũ thiaga hau ngakora andũ maihũrĩte hau makĩrĩa ngũkũ every time hetagwo thriller yani ngakora tu andũ no ngũkũ mararĩa ũkona ngũkũ cioka ciaitwo hau ngũkũ nyingĩ mũno na nĩ mekũrĩa piyo tondũ nake nakĩo na nĩ arageri kwa advertise tarĩu hena mũirĩtu ndĩronia harĩa wĩteithie ũrendia matunda ma apple matũrĩte mendete no rĩu araingĩra TikTok akaingĩra live ndĩronire mũirĩtu ũngĩ ũretwo Chiko TikTok aragĩra indo ara-import indo kuma China akĩtũrehagĩra na sale na wholesale marketing hena ũngĩ ũrendia ndimũ ndimũ tũtũrĩte nyendetie thoko ta imagine ndimũ mũndũ akamĩgathĩrĩria andũ tu makenda kũgũra ndimũ tondũ nĩ marona ĩkĩgathĩrĩrio rĩu ngenda gũkwĩra mũndũ ũcio wa hau rĩ ndoraga ngũkũ iria cirĩagwo hau ma ngona nĩ ngũkũ nyingĩ mũno ngeuria atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩkũhe tu thoko ya kũmũrehagĩra ngũkũ ndakwĩra ndũngĩhota kũmũrehera ngũkũ o wiki nĩ egũgũkĩria hinya so demand is high supply nĩyo gũtarĩ ta rĩu maratathi tũratũthondekaga kuma Januari nginya Januari nĩguo ta rĩu thaa ici gũtirĩ nĩguo na no tũratua ta rĩu ngũkũ ya kienyeji ona ũngĩtũra ũrĩithagia ngũkũ ya kienyeji gũtirĩ hĩndĩ ĩkaigania thoko nona ndimũ icio ta rĩu he mũndũ ũngĩ gũka na idea ya gwĩciria atĩrĩ ndimũ ĩno nĩ atĩ ingĩmĩka extra ya gũkorwo ndĩrahanda ndimũ ĩno na ngamĩendia ĩrũrĩ ingĩmĩconvert atĩ ĩkorwo ĩ kĩndũ extra nĩguo hau nĩho rĩu tũrorete ta Kenyan na arabu tũkorwo tweherie kaũndũ karĩa tũrarĩ nako ka meciria reke njuge na nĩ mũkũnjĩtĩkĩria hũthĩre meciria macio atĩ meciria makunderu atĩ mũndũ ũcio ndarona ũndũ ũcio wahi kana nĩ aretigĩra mũndũ ũngĩ ndagakobia ũndũ ũcio areka kana ndarenda mũndũ ũcio ũngĩ aiye kaũndũ kau areka tondũ ndarenda amenye na rĩu andũ mateithĩkĩte mĩciĩ mĩingĩ nĩ mĩteithĩku nĩ ũndũ wa maratathi maya magaga ndĩronire nginya nĩ ũrathiĩ kũrĩ andũ mena mawathe thomithagia andũ arĩa mena mawathe Kenya ta rĩu ndĩramerire atĩrĩ tondũ ndĩraheirwo marũa nĩ thirikari ma gũtrain prison Kenya ng'ima ndĩramerire anake mwĩhunge ikundi rĩrĩa ndĩrathiĩ okorwo ndathi Mũrang'a gũtrain prison ya Mũrang'a
meuge ikundi andu twendikana nake njuke ndi maturaini nake gavana kana MCA kana MP re one amateithĩrĩri nao makome empowered na nĩgetha tarĩu ngĩrora maratathi nginya makanitha-inĩ nĩ marahũthĩka macukuru mathibitarĩ kila pahali tũgathiĩ na ikuru tũgathomithia prison ĩrĩa ĩ Naikuru hau hakuhĩ na Ikuru nĩguo na atumia arĩa mangĩhota gũteithio atumia 30 tukamathomithia yes okorwo nĩ andũ arĩa mena wathe tarĩu ndĩrathomithirie mũthuri wĩna wathe wa maitho ndonaga mũthuri ũcio ena haha na nĩ ona nĩ twarĩte tũrĩ mũthuri ũyũ wĩ haha Kandara mũthuri ũcio aracokire athomithie mũthuri ũngĩ ũtonaga maitho onake ũtarĩ na maitho one na andũ acio nĩ marathũkũma o mũthenya aracoka rĩu rambĩrĩria gũtuina na andũ arĩa mena mawathe ũguo mũndũ ũcio nĩ trainer andũ arĩa mena wathe nona mũndũ ũcio mũtũrĩre wake nĩ wacenjia one nĩ wacenjia na wathikĩrĩria karũgano ka mũndũ ũcio ũkaigua mũndũ ũcio aratũrĩte ta mĩaka 10 atarĩ ndũ ekaga ũguo mũndũ ũcio rĩndĩ nĩ mũrwaru psychologically ndarĩ sawa one no nĩ wamũhe chance aumire na rĩu mbeca na Ngai amũteithie mũrathime na mwĩke wega. Wow. Thank you so much. Ndona na ciuria ndĩratũmĩrwo ũguo nĩ andũ nyingĩ. Yes. Magĩthiĩ na mbere kũnjũria ũhoro wa ũrĩa mangĩtarwo mũndũ atige gũikara oro ũguo kana na wathe kana ndarĩ. Yes. Na ngakena mũno makĩria. Ndakena mũno Kimani wa Maratathi nĩ kwaranĩria nawe. Kũnjĩtĩkĩria ndĩmahe namba ya thimũ na rĩngĩ Facebook page. He mũndũ anjũria namba 884 303 0728 884 303 na magenda kuona page itu cia rũrenda-inĩ rwitũ twĩta TikTok twĩtagwo Kimani wa Maratathi na Facebook twĩtagwo Jamii Product. Nĩ wega mũno makĩria Kimani wa Maratathi. Yes. Nĩ ũndũ waguo wa gũtũtarĩria wega wahe mũndũ mwĩhoko wa mwĩra o hau arĩ ambĩrĩria kaũndũ creative kaũndũ innovative angĩkorwo wĩna wĩra ũraruta menya ũrĩa ũngĩgacĩrithia wĩra ũcio makĩria ndũgakire ũguo uge weterere mũndũ atĩ arore na maitho na nduke ya mũgate na cukari na ĩkĩrwo maĩ na maĩ macio metio na ũrũcĩro na makinyire andũ aingĩ to hau area ya hau haitũ meke makinyire andũ acio mena hau mbere nĩguo na nigetha mũndũ ũcio wĩna hau mbere agwĩtia kĩndũ arabatara kauti ya kwanyu na nigetha ũhote kũmũnderithĩra na wamũnderithĩra no ũkuona mbeca. Thank you so much Kimani wa Maratathi nĩ watũtarĩria wega ũgĩa na mũthenya mwega na mwaka mwerũ mwega wa 2025. Thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you nĩ gũthiĩ na mbere na gũthikĩrĩria Inoro FM ũririkane ndĩ na ciringi 200 tũma ciringi 100 kũrĩ paybill number 525241 account andĩka kiugo Inoro ũtũme ciringi 100 peke yake ũcoke wetere naniĩ ngũmunde ciringi 200 gũthũka na ihenya twatigaria ndagĩka 10 peke yake. Ona ikaga kumatigĩra kĩndũ nĩ ngamati
moko-inĩ maku Ngai. Ingĩũkĩte thimano tonga mũingĩ, ũkanareke inyerĩrie mũtheni, ũrĩa ũteithagia mũtheni gũkũ thĩ, waugire nĩwe anyitithagia itemi. Ndaugire ndikarĩa thithino ene, atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ, ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ, nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Kĩhumo kĩririkanayo no tonga, wee nĩwe ndeũkĩire toro wakwa. Kĩrathimo gĩaku gĩkire kĩega, na niĩ ngĩtua itua gũgwetagĩrĩra. Ndaugire ndikarĩa thithino ene, atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ, ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ, nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Ĩrathimaga rĩothe manumaga, na thũ ciakwa ndĩcituĩaga tako, na arĩa manyariraga ndĩmarathime, na wona ndĩkoguo niĩ ndĩmũrathime. Ndaugire ndikarĩa thithino ene, atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ, ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ, nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Njigĩre ciana mũthithũ, ona ingĩaga kũmatigĩra kĩndũ, nĩngamatiga moko-inĩ maku Ngai. Thaa thita ĩkahĩtũkia ndagĩka 36 na nĩ gũtherereka tũratherereka gũkũ nĩ kwa Inooro FM. Ĩno nĩ ceceni hakuhĩ nawe, nĩ ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Njĩtagwo Simon Kibe, no ririkane atĩ handũ-inĩ ha Wambui wa Gĩthongo nĩ ngũneana ciringi 200 guthũka thimũ-inĩ yaku. Hau ha M-Pesa paybill number ĩkĩra 525241, akaunti andĩka kiugo Inooro thĩinĩ wa Mpesa, na nĩ ngũgũtha ciringi 200. Ndigarĩtie o ndagĩka cio ndagĩka 4 ndagĩka 9 ũguo. Huu ni mwaka wa kutafuta pesa na kupata pesa haraka upesi. 5 minutes pop, pesa mkononi. Pata up to 200,000 kwa haraka with the right choice. Sindio? Start right with the right full trusted loan app in Kenya. Zenka Loan App is the right loan app with guaranteed privacy. Sure bet your full amounts haraka upesi. Ingia kwa Google Play Store na pia App Store. Watu wa iPhone mumefikiwa. Zenka Smart Loans for Smart People. Zenka is licensed by CBK. Terms and conditions apply. Citizen Duka, home of discount. Get ready for the new term with Citizen Duka and Quickmart. Enjoy amazing deals on essential items. 2025 A5 diary at 559 shillings. 4-pack pencil at 60 shilling. 4-pack ball pens at 60 shillings. 1 hardcover exercise book at 190 shillings. 1 30cm ruler at 35 shillings. 1 PVC spring file at 104 shillings. All for just 999 shillings, down from 1,350 shillings, saving 351 shillings. Dial *487 *5#. Choose back to school hamper. Pay 999 shillings and pick up at your nearest Quickmart. Citizen Duka, home of discount. Aya MC Majipia kuma kũrĩa Eldoret ũgeithĩke mũno. Ndona madam wĩtagwo Madam Elizabeth wa Wellspring School Gilgil, geithĩka mũno makĩria Madam Elizabeth. Ũranjĩra arutwo othe arĩa maraingĩra mathukuru matiganĩte magĩe na ihinda rĩega, magĩe na tamu njega, ũgakĩmageithia mũno makĩria na mũno arutwo aku a Wellspring School mwena wa Gilgil town.
mwatha Bob kada ya makobo kine ndakuona geitheka muno muno makiria ona we ni undu wa gukorwo mitambo-ini ya Inoro FM. Asante sana. Ndona mundu ungi wetagwo nake mundu gwetwo John Gathige wa Orin Sacco kuria mwena wa Kirogoya. Geitheka muno makiria John Gathige wa Orin Sacco, urajira uri mitambo-ini na ngugeithirie arata aku othe na andu othe Orin mageitheke. Thank you ni undu wa guthii na mbere na guthikiriria Inoro FM. Nidona mundu gwitwo nidona mundu ugwitwo Zack MC Zack ni wa kuria Kinangop Mukeo Karagatha Ward. Aya Zack ni ngumumenya by the way. Zack no wa ward ya kuria gwitagwo Mukeo Karagatha. Andu Akaragatha othe mugeithike, andu Mukeo yothe ni mwageithio ni MCA wanyu witagwo Zack. Salimika sana Zack, na Zack ojethe muno makiria ndiragufatara. Rembesha maisha, wehatane rembesha. Rembesha maisha, wigurire voucher na shilingi kana mwetu. Hotera paybill number 525241. Account name Hugo Inoro. Wihotane rembesha. Kirimakana matano. Milioni imwe, milioni igere, milioni itatu. Rembesha maisha. Rembesha maisha. 002986. Nego neana shilingi ngiri magana meri guthuka thiini wa thimu yaku hau ha M-Pesa paybill number ikira 525241. Akaunti andika kiugo Inoro utume shilingi 100 tondu kwina mbeca cikuingira thiini wa thimu yaku. Tukithii na mbere na guthiririka thaici thaa 7 itigaritie ndagika 19 wakinya mere atiriri. Wetagwo Maina Kagoma aroiga wakinya mere ndiokuo na ndi sawa. Wakinya mere ndiokuo na ndi sawa. Ire na oruka ino menyere yoega. Erage asome kiro sekiuhoro. Itamoeire mainojo na iguru nioere. Itamoeire mainojo na iguru nioere. Kame amuro anyukwa ekerera nyodo wachana chakerima eruana de na bwana mari tokeria erumya twai tote mwera neke yokuorogi erumya twai tote mwera neke yokuorogi kerero na ruora do jorage chiekie ona sena chati waide para kireta. I get your para, boca matomas, water. I say the Siaida, what I am on Kiloni. I say the Siaida, what I am on Kiloni. Nakina, you made a dog one at your sound. Didn't know you know, maybe a year. Then again, as your materials of you, it's a moeda, my northern I go to the oil. It's a moeda, my northern I go to the oil. Era
kũnyuanĩra kando mũcio mũtiora ũyũ nĩ komorĩkũ wa mũnyitire akwai kĩrumbia andũ aitũ ndĩmwĩra kĩruo kwĩ ũrogi kĩrumbia andũ aitũ ndĩmwĩra kĩruo kwĩ ũrogi akinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage macio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere ndakira ona ndĩmũhorithie najũgĩro andanjarĩri mũhorere mwana ũrĩa mũkũrũ na ithe nĩ ũndũ mwandũ aitũĩ najũrie maitũ naria ndadiũge mamũhoere najũrie maitũ naria ndadiũge mamũhoere dadi mũnyinyi witũ Kamagũre na Ikuru na mama witũ Gathogo gĩkĩga Kĩambu ithe wa Mũkai na Kĩragũ ithe wa Chege Themu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma Themu na Mwanĩki Makuti-inĩ inyuĩ ngũtũma nagwakinya erende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai na menyereire o wega erage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere obio kwaro kirota wana wakahe arĩruo na indo cia ithei kwero kwanyu nĩ ngoro citũgĩtĩkĩra twamenya ũrĩa itũna tũrĩ anyuĩa tũmatianaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũmatianaine ningĩ tũrĩa Kristiano tũhoyaga Jehova ndekaguo narũurwe badainaĩ inyendie andũ othe agĩcĩki ndũmĩrĩri njega mwathira tũkonania andũ aitũ rĩkũĩ nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero nĩ kĩrumi gĩake mainanie kuga mwoero na wakinya erende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere mainate ĩtana maitũ anjikũ tigatirika mũrũ kana mwarĩ wa maitũ na inyuĩ aciari kuona nĩ wega kwĩgagai mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ mũndũ arĩ muoyo tũtũrie thayũ mĩciĩ itũ nĩwakinya nĩmerende kuona ndĩo sawa irĩ na ũru Ngai no menyereire o wega merage acio mekire ũcio ti ũhoro nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere nĩndamũheire maitho na igũrũ nĩoere obio etagwo Maina Kangoma rwimbo rwetagwo wakinya mere rwimbo rwega rwatũkinyĩria thaa mũgwanja ĩtigarĩtie ndagĩka 12 peke yake wona ciahanda wega thaa mũgwanja maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Mũndũ ũcio mũiguaga na mũkaigua wega agĩtwo Ng'ang'a wa Njoroge nĩ egũtũmenyithia atĩ
ngwatanĩro ya acabithia a mabuku kuga mabuku ma grade ya kenda makarekererio kiumia gĩũkĩte. Mĩhang'o ya mathomo gũcokereria thukuru-inĩ wa Hillside Academy Endarasha Nyeri. Na mwĩkũĩrwo wa wĩici kũragwo mwena wa Kitengera Kajiado. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũraharĩrĩrio nĩ Ng'ang'a wa Njoroge. Macio na mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank Stock Finance. Ndũkareke customers aku moke nduka-inĩ kũgũra indo makore gũtirĩ. Ongerera stoko ya nduka yaku na Cooperative Bank. Bengi ya Cooperative nĩ ĩrakũhe ngombo cia kũgũra stoko ya nginyagia ciringi mirioni 10 na ũraheo rungu rwa mathaa merĩ. Nĩ tũrakũhe ihinda rĩiganu rĩa kũrĩha ngombo ciaku na no ũheo ngombo cia nginyagia order itiganĩte. Cerera rũhonge rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie rwa Cooperative Bank o apply. Mawatho na mitaratara kũhũthĩka. Cooperative Bank, we are you. Charles Wagasi kuma mwena wa Kigumo ũgeithĩke mũno makĩria. Ona mũndũ ũgwĩtwo Robert wa Karomo, ĩno nĩ njamba ya kuma Kasambara kũrĩa Naikuru, ũgeithĩka mũno mũno makĩria. Robert Karomo ũranjĩra ngũgeithĩrie arata aku othe mabitha borithi kuma Naivasha, mũndũ ũgwĩtwo Gacanja, acio othe nĩ mageithĩke mũno mũno mekuu mwena wa Naivasha na kũrĩa mwena wa Kasambara. Hai Simon Kibe pamoja sana mitambo-inĩ nĩ Jenga wa Kigosho, geithĩka mũno makĩria kuma PCEA Kagemi. Simon Kibe tũhe hamwe mitambo-inĩ njĩtagwo Pastor Gatifa wa Gĩtaũ. Asante sana my brother. Nafu wa Njoro onawe nĩ ndakuona. Nĩ ndona mũndũ gwĩtwo Karanja wa Club Comfy Kahawa Sukari Stage. Karaja wa Club Comfy Kahawa Sukari Stage ũranjĩra ngũgeithĩrie customer ciothe cia Comfy ina mageithĩke mũno makĩria. No kanjĩra ngũgeithĩrie mũndũ gwĩtwo DJs, ngũgeithĩrie mũndũ wĩtagwo Sam Kiambati, acio othe mageithĩke mũno. Entertainment yothe ikĩrĩria Inoro FM na mũndũ aya ngeithi icio nĩ ngũcitumĩte, ngeithi cia MCA wa Karagatha Mukeo Karagatha Ward kũrĩa Kenangofu, mũndũ gwĩtwo Zack ũraiga wĩ mitambo-inĩ na ũgeithĩrio andũ othe a Mukeo, andũ othe a Karagatha othe ũkanjĩra nĩ ũmendete mũno mũno makĩria. Na ũkanjĩra ngũgeithĩrie Bishop wa kanitha wa AIPCA kuma mwena wa Engineer, matũra macio mothe diocese ĩyo, mũndũ ũroimire kũrĩa Naivasha wĩtagwo Bishop Mwandime, geithĩka mũno makĩria. Bishop Mwandime nĩ wageithio nĩ MCA Zack kuma kũrĩa Mukeo Karagatha Ward. Ciatigaria ndagĩka 8 ihande thaa 7 cia mĩaraho. Enda wĩra waku please. Wĩra ũrĩa wothe ũraruta wende no wende na ngoro yaku yothe. Torĩa kamanda wake endete wĩra wake wa gita. Ate Kibaro
ndatigia ndagika ithatu neana ciringi 200 guthoka thimu-ini yaku thiini wa thimu yaku paybill number 525241 account andika kiugo Inoro tuma ciringi 100 na ihenya ndigaritie ndagika ithatu peke yake. Ngiri 200,000 cigoka thimu-ini yaku direct na ihenya. Atea na nĩngwenda kũigua andũ a Nanyuki mũikarĩte atĩa. Angĩkorwo wĩ Nanyuki nyandĩkĩra SMS ũnjĩre ũrathikĩrĩria Inoro FM wĩ Nanyuki town. Andũ arĩa me Mũrang'a town nyandĩkĩra SMS mũnjĩre mũrathikĩrĩria Inoro FM. Andũ arĩa mwĩ Naivasha town nyandĩkĩra SMS mũnjĩre mũrathikĩrĩria Inoro FM wĩ Naivasha town. Na arĩa marathikĩrĩria Inoro me kũrĩa Thogonoi njĩrai kana kũu Ngurumo nĩ mũraigua Inoro wega. Tondũ Robert Karomo nĩwe ũnjĩraga Inoro nĩ rĩranyita Gathambara wega, rĩu athiĩ Meru. Ndona mũndũ wĩtagwo Mwangi Browni wa Lovers Lounge kũrĩa Gĩthũrai former 3D aranjĩra mĩtambo-inĩ Inoro FM ndĩmũgeithĩrie. Mũigai wa Njoroge na thake rwĩmbo rũmwe rwa Mũigai wa Njoroge gũthaka kondo kanyeni. Ũmũthĩ ndĩrenda gũkũhe mwĩhoko ngwĩre maũndũ maku nĩ mekwagĩrĩra wekĩra kĩo makĩria wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta. Wambui wa Gĩthongo athire bengi
Negwetekania na muigai wa Njoroge ati we woimire maguru na manama ugacoka wikuite we utari wira ihinda la kinyokoro we wira we uraigwo hinyiririkite na njira o ciothe na kwambia mambo yatabadilika na yatabadilika kwa wema wa Mungu. Nĩ thaa mũgwanja cia mĩaraho tũthomera mohoro na njĩra ndaya nĩ Ng'ang'a wa Njoroge thutha ũcio tabarĩra ya kũrikĩria Inoro Mogene Mutare Inoro Miaraho. Ngwatanĩro ya cabithia mabuku kuga mabuku ma grade ya kenda makarekererio kiumia gĩũkĩte. Mĩhang'o ya mathomo gũcokereria thukuru-inĩ wa Hillside Academy kũrĩa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri na mwĩkũĩrwo wa wĩici kũragwo kũrĩa mwena wa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado Kabini. Thaa mũgwanja cia mĩaraho mũkĩra ngeithi ciakwa na ngũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na maya nĩmo tũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Thirikari nĩ ĩranĩire kũnyagia mabuku marĩa arutwo a grade ya kenda mekũhũthĩra mbere ya mũthia wa kiumia gĩũkĩte mathukuru-inĩ ma mũingĩ. Ngwatanĩro ya cabithia mabuku nĩyo ĩheanirie ũhoro ũyũ kũrũmĩrĩra makaya ma aciari na mathukuru megiĩ wagi wa mabuku macio. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ngwatanĩro ya cabithia gũkũ bũrũri-inĩ Kĩaria wa Kamau oigĩte mabuku macio marĩ ikereka-inĩ rĩa mũthia rĩa gũcabithio mbere ya mambĩtie kũnyagio. Oigĩte mabuku macio maracereirwo gũcabithio nĩguo kuruhania mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa yombĩtwo nĩ president ya kũgacĩrithia gĩthomo gĩa CBC. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo oigĩte mathukuru ma andũ kĩũmbe matikwamũkĩra mabuku macio, akĩenda aciari arĩa ciana cio ithomagĩra mathukuru-inĩ macio kũmagũra kuma matuka-inĩ ma wendia wa mabuku. Hao hawapokei vitabu kutoka kwa serikali, wananunua vitabu kutoka kwa wachapishaji na kutoka katika maduka ya kuuza vitabu. Tunawahakikishia kwamba vitabu hivyo vipo kwenye maduka hayo, na kama mnavyoona hapa tuna baadhi ya vitabu vya grade ya 9 kuthibitisha kwamba vitabu vya grade ya 9 vipo, tuko navyo sisi wachapishaji na vipo kwenye maduka ya kuuzia vitabu. Aciari thukuru-inĩ wa Hillside Academy kũrĩa Endarasha kaunti-inĩ ya Nyeri nĩ matarĩirie kũiganĩra na meharĩrĩria marĩa thukuru ũcio ũkinyanĩirie nĩguo kũhingũrwo, na ũramati wa thukuru ũcio nĩ ũrĩkĩtie kũhinga rũhonge rwa gũkomwo ũkĩamũkĩra arutwo arĩa mathomaga na kũinũka oro mũthenya. Mwaka mũthiru tamu ya gatatũ arutwo 21 nĩ makuĩrĩire mũtino-inĩ wa mwaki thukuru-inĩ ũcio. Ũrũgamĩrĩri waguo kiuga nĩ ũrathugunda ona gũcenjia rĩtwa rĩa thukuru ũcio nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Nyeri Thaũri wa Mbogo uri na uhoro ũyũ makĩria. Rũcinĩ rwa mũthĩ wa kerĩ itũũra-inĩ rĩa Kabati mwena wa Endarasha, aciari ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ makumagarĩtie ciana ciao gũcokereria gĩthomo tamu ya mbere ya karenda ya gĩthomo thukuru-inĩ wa Hillside ũrĩa ũracokereria thutha wa tamu nditũ ya gatatũ mwaka mũhĩtũku kũrũmĩrĩra mwaki ũrĩa watumũkire nyũmba-inĩ ya toro ya imwana na gũcũngĩrĩria ikuũ cia arutwo 21. Ciana nĩ tũkũrĩa na tũgũthomithia cukuru-inĩ ĩno, ona nĩ megũka ona korwo kwahoteka akĩrĩra cukuru akĩrĩra irathi ingĩ tondũ ciana nĩ iroka nyingĩ mũno na nĩ andũ aingĩ mũno arĩa maroria cukuru ĩno kinye kuma na nja. Kũhingio kwa mendekithia mothe ma ministry ya gĩthomo thutha wa mwaki marĩa nĩ hamwe na kũhe thukuru ũyũ ũthiũ mwerũ makĩoneka kũhe aciari mwĩhoko atĩ mwaka ũyũ nĩ ũgũkorwo ũrĩ na ngũrani. Akorwo nĩ ta cukuru iria cia public cirĩ hakuhĩ cirĩ kũraihu mũno ũguo ciana gũkona ibinda gũcioe nginya ngari, no na harĩ na mũciari ũkona nĩ harakũritũhĩra mũno gũkomborera mwana ngari kĩroko atwarwo
gukorwo cukuru kuraihu no twende guthii na mbere na mitaratara ĩrĩa yagĩrĩire na ciana citũ cicoke ciothe iria ciothe ciĩ day scholar na aciari marehe ciana noguo nĩguo tũrehoka ndona ndĩmarehe kũndũ gũkũ tondũ cukuru ĩno nĩ cukuru tũmĩendete mũno nĩyo cukuru itũ ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na nĩyo cukuru ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mbere. Arĩa marokete gũkũ makiuga maumĩrĩra mega marĩa thukuru ũyũ ũtũrĩte wandĩkithĩtie na gũkorwo thukuru ũyũ ũmakuhĩrĩirie nĩ imwe cia itũmi iria itũmĩte o gũcokia ciana rĩrĩ mathiĩte na mbere na kũhonia ngoro ciao igũtha rĩa mwaka mũhĩtũku. Tondũ nĩtuonete maciaro maguo hĩndĩ ĩrĩa yahingũrirwo nĩtuonete ciana nyingĩ igĩthiĩ wega ona kũrĩ ciana cia mbere cia cukuru nĩ igĩthiĩte nginya universities ona ikarĩkia so nĩ cukuru tũkenagĩra na ũtũmĩte bũrũri itũra rĩrĩ rĩtũme twende ciana iria academy to compare na ciana na cukuru cia thirikari. Wakere cukuru ũyũ rĩ ũtukenagia nĩ performance ciana okorwo nĩ ta last year rĩ ũkaigua nĩ cira perform wega rĩu nĩkĩo tũratanya maũndũ mega cukuru-inĩ na tũgatanya ciana citũ nĩ cigwĩka wega tondũ ĩno nĩ cukuru ĩperformaga wega na nĩ mũtino watũgĩire na ithuĩ twĩna mwĩhoko na tondũ gũthiĩ na mbere na kũhoera cukuru nĩgetha ciana ciũke nyingĩ na tũgĩe na hinya na tweterere hinya wa Ngai tondũ nĩguo mwega. Ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũkĩnina rũhonge rwa gũkomwo nĩguo kũgeria kweheria mbica ya ũtukũ ũrĩa nene cia mwaki ciamundĩrie nyũmba ya toro. Mendekithia mangĩ marĩa ũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ ũrecũrania gũkinyanĩria nĩ gũcenjio kwa rĩtwa rĩa thukuru ũyũ. Handũ-inĩ Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyeri, Njeta Theuri wa Mbogo. Tũingĩre Murang'a kũrĩa anyitĩte rũhonge-inĩ rwa gĩthomo kũrĩa gĩcigo-inĩ gĩa Kangema kaũntĩ-inĩ ya Murang'a nĩmeranĩire ũnyitanĩri nĩguo gũtigĩrĩra arutwo othe nĩ macoka mathukuru-inĩ. Mũnini wa kamĩcina gĩcigo-inĩ kĩu Esther Mwamure orĩtie aciari matikaige ciana ciao mĩciĩ-inĩ ona arĩa metereire moimĩrĩra ma kĩgeranio kĩa ngirĩndi ya gatandatũ KPSEA. Nake mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngi oigĩte mĩako yothe ya irathi iria cigũthomerwo nĩ arutwo a ngirĩndi ya kenda yerekeire gũkinyanĩra. Nĩ mwandĩki witũ Victor Kĩnuthia ũrĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema nakuo meharĩrĩria ma gũcoka thukuru nĩ marĩkĩrĩru. Mũmbunge wa gũkũ Peter Kĩhũngi akiuga gũtirĩ thukuru itarĩ na irathi njerũ cia grade 9. Koguo ithuĩ nĩ twĩharĩirie ũhoro wa grade 9 twambirie thĩinĩ wa plan itũ ya NGCDF tũgĩkĩra mbia cia kũigana nĩ ũndũ wa thukuru iria itarĩ na grade 9 tũgĩcoka nayo ministry nĩ tũnyitĩrĩire nayo ĩgatũhe mbeca nĩ ũndũ wa kuongerera irathi iria nacio tũtarahotete gũkava thĩinĩ wa NGCDF na Kangema we have done enough. Iria itarĩkĩte ngwĩciria challenges nini iria aciari magũkora rĩngĩ nĩ final touches cia contract atarĩkĩtie na nĩ njũĩ nĩ magũkorwo makĩrĩkia in the first week. Mũnini wa commissioner Esther Mwamure akiuria aciari othe gũtigĩrĩra ciana ciao nĩ ciacoka thukuru igana kwa igana. Kuhusiana na mambo ya shule tuko tayari. Kila mwaka inapofika January huwa tuna embark on 100% transition. Kwa hivyo tutahakikisha wale wanafunzi wote wenye wanafaa kwenda junior secondary school na pia wale wenye wanafaa kurudi shule watarudi kwa wakati unaofaa. Wakati huu hatuna form 1 per se because watoto wameenda grade 9, lakini tunashughulika pia kuona watoto wengine wote wamerudi shule. Marĩtie taũni-inĩ ya Kangema kũrĩa arutwo matanyihĩire 60 mahetwo ceki cia basarĩ amu mathomo mao ma secondary marũgamagĩrĩrwo nĩ mũmbunge ũnyitanĩri-inĩ na ahũri biacara kuona maumĩte mĩciĩ tehotete. Tuge kuma program ĩno yambĩrĩria nĩ tũcoketie ngatho kũrĩ aikari a Kangema tondũ kũrĩ andũ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra nĩ ũndũ wa kũnyitĩra ciana ici. Ona rĩtana rĩrĩ rĩgĩikagio aciari no marakaya kũhatĩrĩrĩka kĩmũhuko na gũthiũrũrũkwo kĩhĩngĩca-inĩ kĩrĩa gĩthiũrũrũkĩirie rũhonge rwa gĩthomo. Bado indo tũtiganĩtie na ciana ici nĩ nyingĩ na no tũhoe cingĩũka nyingĩ ũndũ tũkũhota kũhe nginya ciana iria cia day school. Ndĩraigua ngenete mũno gĩtũmi tondũ ndĩramenya rĩu mwana ũcio tiga we hihi agĩire na ũndũ ũngĩ ndigana kwa igana egũthoma na no agathiĩ nginya university. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Na tũrĩ oro kũu kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ atĩ arutwo 1,500 na arĩa aciari ao nĩ arĩmi a macani itinga-inĩ rĩa macani rĩa Nduti kũrĩa Kandara nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa basarĩ. Oro mũrutwo wamũkĩrĩte basarĩ ya ciringi 4,000 kũgerera mũtaratara ũcio ũrĩa ũĩkaine ta fair trade, na ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩu ugĩte nĩ marahotire kuongerera kĩgĩna kĩu kuma ciringi mirioni 4 iria maheanĩte mwaka-inĩ mũthiru nginyagia mirioni 6 mwaka-inĩ ũtorĩa mwandĩki witũ Joseph Wachira aratarĩria. Arutwo makinyo 1,500 ciana cia arĩmi kuma itinga-inĩ rĩa macani rĩa Nduti Kandara nĩo magunĩkĩte na
na ũteithio wa mathomo wa basarĩ wa ciringi 4,000 o mũrutwo kuma itinga-inĩ rĩrĩ mũbango-inĩ wa matinga ma macani ũrĩa ũĩkaine ta Fair Trade. Henry Maina wa Kĩmethia ndĩ director thĩinĩ wa itinga rĩa Nduti ndũgamagĩrĩra area ĩtagwo Marĩira Electoral Zone. Ikoretwo ciĩna impact nene mũno nĩ tondũ ona agũri arĩa matũgũragĩra na terms cia Fair Trade maigua nĩ basarĩ tũheanĩte na mbeca icio ũrĩa irateithia andũ gũkũ macinani ũkona nĩ menda kuongerera mbeca nyingĩ makĩria na nĩ mbeca nyingĩ tondũ ikabĩte electoral area ya Nduti kana Nduti catchment. Ũrũgamĩrĩri wa itinga rĩrĩ ũkiuga kumana na umithio mwega wa macani mwaka ũcio wahĩtũka rita rĩrĩ nĩ marahotire kuongerera basarĩ ĩno kuma ciringi mirioni 4 mwaka mũhĩtũku nginyagia ciringi mirioni 6. Erastus Dumia factory unit manager no kuhimiza akuria mathi na mbere na gũtũhe cai mwega tondũ thoko anĩrathiĩ akĩraga na nĩ expect nĩ tũgũthiĩ twĩkaga wega tondũ wa partnership ĩrĩa twĩ nayo between farmers and buyers. Gũkĩrĩ ũguo ũrũgamĩrĩri ũyũ ũkiuga nĩ ũrehoka na mwaka ũyũ thirikari nĩ kwagĩrithia rĩera rĩa ũgũri na wendia wa macani nĩguo ona mwaka ũyũ marĩhi ma macani kũrĩ arĩmi mongerereke. Francis Wangari wa Ndung'u niĩ chair wa Nduti Tea Factory. Bũrũri-inĩ gũkĩrĩ na mathĩna maingĩ nĩ kwĩna New Tea Act ĩrahĩtũkio ĩrarĩrĩrio nĩ gwetha ĩhĩtũkio na nĩ tũkwenda thirikari ĩthiĩ ĩtũnyitĩrĩire ũhoro wa gũtũhe input ta fertilizer cia cai tondũ mũrĩmi ĩyo nĩ ngarama nene mũno harĩ we. Wa kerĩ nĩ gwetha thoko. Bernard Mũirũrĩ wa Njoroge Fair Trade gũkũ Kenya na Fair Trade nĩ ĩrakena mũno ĩkĩnyitana na Nduti nĩ gũkorwo nĩyo ĩkoretwo ĩkĩreceive premium iria nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri no kĩrĩa kĩratũkenia mũno nĩ gũkorwo atĩ nĩ marahũthĩra premium na njĩra njega. Yahũra njeki handũ hanene tondũ yarĩ hatamu ng'ima. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma Nduti Kandara mũhuro wa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Joseph Wachira. Ceceni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ kabi-inĩ Kajiado kũrĩa mwĩkũĩrwo ũmwe wa ũici nĩ atharĩkĩirwo na kũragwo nĩ mũingĩ mwena wa Tropicana kũrĩa Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ. Komanda wa borithi mwena wa Isinya Patrick Manyasi oigĩte mwĩkũĩrwo ũcio araingĩrire nduka-inĩ ĩmwe ya kwendia indo cia thimũ akĩhũthĩra mũcinga mũnini mũthemba wa Seska ona gũtuĩka ndũrarĩ na rithathi. Ongereire kuga ũmwe wa arĩa mararĩ nduka-inĩ ĩyo no arathandire mbuna mũingĩ ũrekinya na gũtharĩkĩra mwĩkũĩrwo ũcio ũrĩa ũrakuire akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Saitoti. Abitha ũcio orĩtie mũingĩ gũteithania na honge cia ũgitĩri nĩguo gũthatia ngero cia wĩkinaĩ gĩcigo-inĩ kĩu. Mtu alienda kule akajifanya anataka kununua skrini ya simu. Wakati aliona hao wanajaribu kumshughulikia, akatoa bunduki akawastua. Wakati aliwastua akapora pesa kiasi, akaingiza mkono kwa nini akapora pesa, lakini by good luck one of the shop attendants akaescape na akaitana. So sipi jamaa kikashikwa tukawaiwa, akapigwa, ikapatikana pesa ikapatikana 20,000 alikuwa amechukua akakimbizwa hospitali na amekufa usiku asubuhi. Ni mini Seska, lakini magazini yake ilikuwa ni hii ya kujitengenezea kile kabisa. Hapana, iko na risasi. Wananchi walifanya kazi nzuri kwa sababu kama hawangekuwa chonjo, unajua mtu angewaibia na aende na angeendelea kuibia watu wengine. Saa zingine masaa ya usiku hata kufanya biashara unakuwa alert kidogo. Na pia hiyo courage ya hiyo, kwanza alikuwa mama yenye alitoka kapiga duru kuitisha usaidizi sana. Inooro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inooro FM. Ng'ang'a wa Njoroge mũciĩ wa Tũginotana. Tũingĩre kaunti-inĩ ya Laikipia kũrĩa ikundi 34 cia atumia kuma kaunti-inĩ cia Marsabit, Samburu, Laikipia na Isiolo nĩ ciambĩtie ũrĩmi wa ngiria nĩguo gwĩtiria morũro ma ũcenjia wa rĩera. Atumia acio na arĩa maumĩte ndũrĩrĩ-inĩ cia arĩithia mambĩrĩirie kũrĩithia ngiria kũrũmĩrĩra hathara nene ĩrĩa mathiĩte thutha wa mahiũ mao gũthinĩkanio nĩ ng'aragu nene. Mwandĩki witũ Gĩthiwa Wairimũ nĩ agomanĩte nao na akaharĩrĩria riboti ĩno.
atumia aya a ndũrĩrĩ cia Ukabi, Samburu na Rendile mambĩrĩirie ũrĩithia wa ngiria na gĩthomo kĩa mwanya kĩrĩa gĩtabanĩirio taũni-inĩ ya Laisamis, kaunti ya Marsabit, na maugĩte marikĩte ũrĩithia-inĩ ũyũ nĩguo mendie ngiria ici kũrĩ arĩa mathondekaga irio cia mahiũ. Tulipata hiyo cricket ya kupitia hiyo mambo ya locust, at least tujue venye tutafuga hiyo na tujue venye tutashika hiyo, tujue tupate hiyo biashara, hata kuku zetu zifaidike, hata kuku zetu zipate kenye itakula, na hiyo mayai yao pia iwe kitu nzuri kwa maisha yetu. Ndio hiyo kuku sasa tuko naye. Si unaona sasa inapea afya kwa nini? Lakini sasa tutaenda tu, utaweza kosa kukula saizi, lakini mahali tutaenda itafika mahali tutakula, kwa sababu huwezi kula ikiwa ni venye tu, huwezi kula ikiwa direct unaona hivi, lakini ikisiagwa utajua ni nini, kwa sababu hizo machakula zingine tunakulanga tujui ni nini iko ndani. Makoretwo makihita ngiria ici mitito-inĩ itiganĩte na gucirerera mathandũkũ-inĩ mairũ na gucoka gucihe mũtu wa mbembe, na thutha wa mĩeri 2 ciagimara magacirinda maĩ-inĩ matherũku magacoka guciũmithia na guciendia. Biggest cost of chicken rearing ni chakula, feed. Juu farmers wanaanza katikati wanalemewa kwa sababu ya feeds, and probably kama feeds zingekuwa available at a cheaper cost, depending na zile vitu zinakuwa incorporated kwa chakula, probably hawangelemewa sana. Yeah. So things kama hizo protein yenye mnatuelezea, maybe hizo cricket farming kama itakuwa ni the cheapest alternative source of protein incorporated kwa chakula, maybe hiyo chicken farming ingekuwa easy for the farmers. Ni undu maugite uri na umithio kurio ni amu ni marahota gutungania mabataro mao ma muturire. Maoni yangu mimi nitaona tutafurahia matokeo ya nyuma ya hii cricket ambayo tuko nazo za hizi, hata tumejua kulelea na kupea pia chakula, hata tumejua kufuga, kwa hiyo tutaendelea kujua mengi. Handũ-inĩ ha Inooro FM njĩtagwo Gĩthui wa Wairimu. Riboti ya Gĩthui wa Wairimu nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho thaa 7 na njĩra ithiranĩte. Nĩ ngũhondoka na matemo wona ciahanda thaa 8. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mutukanio wa DJ Mark George. DJ Mark George in the mix. Akaikalia kwa kifikifi. The most powerful and fierce man in the music business. DJ Mark George in the mix. Inooro. Maigano karemo kirogerie Oete kwa idana duanete masokio Rogatigidherie tienda pere na koya Rotete yoto sigana Igatharara Rogaikare au No uroterigi Rogatigidherie Rogakwegoro Giginyana tu Agiginyani neme Gwatagira ke aginya
This is the remix. DJ Mac George. DJ Mac George in the mix. Akaikalia kwa TPT. Yorutaga adeni siara inezia mauti. Okama baradia negwa made. Kanele na nene bewikai. Nadua na modo. Ruka Jesu kane kwa tereye. Ruka Jesu. Oyo kirere ya goro ya kwa. Iyo liena dayo negwa baba. Yonye modema. Mokoine makugai, era ni magari de manuma.
matigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai. Njĩtagwo Henry wa Karanja ũrĩa woinĩire rũrũga karĩa thino yene na nyingĩ ũrathikĩrĩria mũtukanio wa nyĩmbo na DJ Mac George Musapere gũkũ kwa Inooro FM. Ona ijala kumatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai. Njũkĩte thimano tonga mũingĩ ũkanarekeithĩrĩrie mũtheni ũrĩa ũteithagia mũneni gũkũnĩ waugire ndĩrĩanĩtiga gĩkeni. Ndaugire ndikarĩa thithino ene atĩ nĩguo njigĩre ciana mũthithũ. Ona ijala kumatigĩra kĩndũ ĩkamatiga moko-inĩ maku Ngai. Tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ, nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Tũkũraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ, nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Moritũ nĩ maingĩ wanacemania namo, tũkarigwo nĩ njĩra no Ngai agatũteithia. Twanaga gĩa kũrĩa na tũkaga gĩa kũnyua, ona gĩa kwĩhumba no Ngai agatũmĩrĩria. Tũkũraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ, nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Tũkũraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ, nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Wana mendwo nĩ andũ nĩ tondũ wa thĩna na tũkaũthia mũno, ĩno tũtingĩkua ngoro. Twanathiĩ magũrũ nyũmba tũkarikĩrwo, tũgathekagĩrĩrwo tondũ tũtirĩ mbeca. Tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ, nĩũndũ wa hinya wa Ngai. Tũkũraya tũgĩkinya nĩũndũ wa hinya witũ. Nĩ Ngai ũrathimanaga na ningĩ nawe ũtũgagĩrie mũndũ na kamũhumba riri arĩa wothe atũgĩrĩtie. Gũtirĩ mũndũ kana hinya kana ũhoti ũngĩmũgũithia. Nĩ njũĩ ndĩ mũrathime, ĩna ma nĩ njũĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime, ĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Nĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma, ĩna ma nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesũ. Mũrũ wa Ngai nĩanjehereirie kĩrumi, akahe kĩrathimo wĩra wa moko makwa. Nĩ mũrathime nĩ ciĩranĩro cia Ngai, ĩna nĩ ihingaga. Nĩ njũĩ ndĩ mũrathime, ĩna ma nĩ njũĩ, nĩ njũĩ ndĩ mũrathime, ĩna ma nĩ njũĩ na ũrĩa Ngai arathimĩte. Nĩ mũrathime na gũtirĩ ũngĩmũruma, ĩna ma nĩ njũĩ. DJ Mac George in the mix. Kiugo kĩa Ngai kiugaga we nĩ akenaga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũgacĩra. Ĩna ma nĩ njũĩ na nĩ